Guess. Give me the guess. Give me the guess. Hello, you. Hi. All right. Ladies and gentlemen, listeners and viewers, it's my apology that our guest today was a little bit... Ladies and gentlemen, Right. viewers and listeners, Yes. it's my pleasure and my honor to introduce to you our Njorwa on 24th April Ata. 2025. Let me get a lot of applause for in 3, 2, 1. And there goes our Njorwa or Kodi on 24th April 2025. 2, 3, Kamata. Ha! And there goes Njorwa. Yeah, Cody. 24th April 2025. The one who has made us receive Nuguishe. Yamagurumana Ishe. Shode Ishe. Reu shode ihuroki ohoro. Yes. Netueda na reu ture arata achada na pete na muthikiriria. Good afternoon, my sister. Good afternoon, Muthoni and Kameme listeners. Njĩragwo mũgambo wakwa nĩ ũrĩanaga na waku. Rĩu ndiĩ tũgwĩka atĩa. Nĩtũrore nako. Rĩu nĩtũrore nako. Ndiĩ no kũruruma ũmũthĩ. Ithuĩ tiguo tũkũrurumania ũguo nake ekĩre tena tũtwarane nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. Karibu sana gwa Kameme. Thank you mũno. Gũkũ nĩ ũrĩ weka show ya Njorwa ya Kothi. Ndirĩ ndoka. Aiya. Tiga rĩrĩ mũrandehire mũtu. Tiga rĩrĩ tũrakũrehire mũtu rĩ. Wa Spencer. Ndoka rĩngĩ. Wow. Atĩ Njorwa. Karibu. No nĩ ngĩkĩte maũndũ mangĩ. Oh, nĩ ũkĩte. Ũkĩte kũribotana gũkũ. Mega. Nĩ njũkĩte bara. Aiya. No ti njũru. Ya kugira mwaka kwa heri. Oh, ai. Nĩgũtũmakĩtie. Nĩkwanjĩtie na toni ĩrĩkũ rĩu. Kabisa. Karibu sana. Asante. Nĩtwakena mũno nĩ gũkorwo wĩ gũkũ. Karibu. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ mamũĩ Tata Esi wa Wiri nĩ mũini wega to nĩ tũkũina nyĩmbo ciake tuona mathaa na harĩa mũthia-inĩ. No nĩ tũkwenda kũigua Tata Esi no. Esi wa Wiri no. Marĩtwa make no. Akũrĩire kũ. Akoretwo gũkũ mĩtambo-inĩ agakorwo ekuo. You know, no twende kũigua rũgano rwaku. Na ithuĩ tugaga gwa Kameme, we listen but we do not judge, right? We don't judge. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku na karibu sana gwa Kameme. Niĩ nĩ njĩtagwo wa Kĩrumba, ũgetagwo T-Master, nake ũrĩa ũrakuoya mbica etagwo Stacy wa Digital. Karĩ kĩ wakĩndora ũguo Tata. Ũrĩa nĩwe tũhũraga. Amĩatũro. Nĩ kũmwaka. Ithe ndĩrona rĩu harĩa ũkinyĩte. Nĩ Ngai. Na nĩ wathera mũno. Ngai. Ũyĩ na Karĩithi. Tona Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndathĩnĩka ndĩ o nyiki. Nĩ Ngai. Thaa ici njona ya gũcenjia ũguo ngauga tareke ndĩhumbe. Wow. You are looking very smart. Thank you so much. Very elegant. Thank you. Ndiũĩ kana cia Sunday nĩ tũgakĩhota gũkĩcirwo. Bate nĩ reke twambe tũthiĩ rũgano rwaku nĩruo rũtũrehire gũkũ. Noguo. Karibu sana. Marĩtwa maku wĩtagwo atĩa tondũ ithuĩ tugaga Tata Esi wa Wiri kana wa Ibake. Niĩ njĩtagwo Esther Warĩnga. Wa mũtumia wĩtagwo Wanjikũ. Tacokera wega Warĩnga. Niĩ njĩrĩga rĩtwa Warĩnga tene. Haiya. Njĩtagwo Esther Warĩnga. Wa mũtumia wĩtagwo Wanjikũ. Wanjikũ. Nĩ mũtigaire. Nĩ mũtigaire. Ũgũciarĩrwo kũ Warĩnga witũ? Reke tũgwĩta Warĩnga tondũ nĩrĩo tũtoĩ. For now. Niĩ ndaciarĩirwo Kiambu, itũra rĩtagwo Rĩabai. Wĩ wa Kiambu? Wĩ Mũkiambu? Haiya, gũkũ Rĩabai? Haha Rĩabai. Haiya, ngĩgĩciarĩrwo hau. Wĩ mwana wa kaigana? Wa mbere. Oh, you're the firstborn? Yeah. Nĩ thĩinĩ wa family ciana cigana? Ithatũ. Oh, very good. Woga maitũ itũ mũtigaire Wanjikũ. Nĩahurũkire. No hĩndĩ ĩyo rĩu tũtigũkĩanjia karũgano harĩa akĩanjĩrĩria. Nĩguo. Mũthee nake baba witũ. Rĩu baba nĩwe ũkoragwo na thĩna. Tondũ mami anjĩrĩte kairĩtu ka mĩaka 16. Akĩnjĩra na mũthuri nyendete mũno
witagwo Michael ningi mwendete ni urokire kumumenya ndokire kumumenya ndi mugima na ndikimuthuire to ni ndiakiriho makinjiara na riu to ni baba njibati njikete ndigibati kumwenda wow I love that na ikoragwo nake ku Kiambu no mami agicoka akigetwo na twiri ni tugukinyirira hau o mami wanyu ni agucoka hike we wi muciare akuhikio ni muthuri ugwitwo tiganake ndagucoka ngenie muno muthuri ucio thabari-ini ona tutiuga hau tuba hariri etagwo tene getha tuigua haria utagukenera rugano ni rwaku ugutwira uria ukwenda akuhikio ni muthuri ugwitwo atia etagwo Kimani muoyo ndioi okay sawa tuthi kahora riu we wahikwo nawe uria ni ingihika na kaindire ni gakwa wa riu waingira moingiraria bai ni uguthoma ni mami twahika ri ahika mbire kundiga gwa cũcũ aha Kiambu akihika kundu gwitagwo Limuru akihika Limuru hari hetagwo Nyambari macokire kungira baadaye ngikorwo ndacererwo ni kuingira cukuru ndacereirwo muno to ndagithire kundu na kindu miaka 6 oh no riu handu wa kwambia nathari na ni ndambire class 2 ndathire ndugitio uguingira class 2 ukuingira cukuru ku ndaingirire Kibagare tukihenani na kumbe ndathomete nathari no ndathari wathimagwo mutwo ukanyita wahutia gutu gakirwo ni wahetuka ngiambia kuu ndathi ndatoro wanu ngioneka ndi mugi muno na ndario na kimwiri kinene ngingira kuu Kibagare class 2 ngiambia guthomera Kibagare riu ni woyo ni mamu wanyu riu na muthuri wake wigwitwo Kimani riu ni mangira riu turaikara Nyambari muthuri ucio niambire ndaingira cukuru o uguo ri ndathomire kindu kana kanini gaka around kindu miaka 6-7 ni acokire akianji kundecaga muno muthuri uyu riu wita class k ndaingira tu o uguo oingira uguo no menye tu kunyingiria ni ndaingiririo ni muthuri witagwo Pastor Mwangi akona kanitha wa Assembly haria Nyambari no wandwaria cukuru ni kuona ndorirwo ni githomo kwa ihinda inene hindio mathi araruta wira uriku mami witu kurimia ni kurimia nake muthuri ara no kurimia asa we ndarimagia ari wasman ari wasman very good riu no ni atecaga mami muno riu hinda ndaingire cukuru ri ndathoma hanini anje kundeca ri ni ngiura agutugutesa na gwika atia ni ahuraga muno nona tene ri ciana cia kuhikwo nacio ri andu ingi matiaciendete ndimenyaga thina waingagirira waikia mundu na mwana ri ndwamutiritaga ikwere na ciana ciaku na ria mami twahikire tondu tutigete na brother yakwa na kindu miaka 4 uno na we ahikire na akigia mwana so make embrace karia kungira we urauga Stacy volume ni ukorora no ni ndiraigua sawa tukinyite ku twi sawa riu wahikwo nake te ciana ni ciatecagwo muno ni ndatecagwo ni acokire ria ndoni ni arandeca muno ni arahura muno ni aranyonera ri ngiamba ngiura ngithi na guku Naroko ndathie Naroko ri ni ona ndio ndaingirire ngari ugu ri ngithie tu tondu riu Nyambari tuikaraga handu etagwo Gitithia na kuria kianda ni kuri bara ya guthi mai mahiu ngiura ngicoka ndi nini thiku nyingi ngicoka na niko kuhura arakuhura ni ahuraga muno muno na hatiri kiria njuragia hindi yo ni ugeire yo brothers kana sisters ka brother ndi sister riu no wakora brother no wakora mamu wanyu ni agire mwana ndakora mami ni agire kahi karia gethutha wakwa twacoka ri ni okiria kiaririo ni mami na kanitha agitikira riu ningi njikare ngithoma class 2 3 na 4 riu hindi riu nona riu ndiri ukiritu kinene tondu ndi gitungu ndari mutungu muno kuguo ni ona hinya wa mwiri na ici ni kinene hire anjiriri kunjiriragiria kai acama we kwari kuru anjiri kunjiriragiria na reke ngwire undu ucio ni ndinoka kurina na ndingenda kinya maithori mau no ne njigua uru kuona muthuri uria ringi ngiahire father figure niwe wanyaririe ire muturire wakwa tondu ni athiangire guo na akirwara agiuka akianjia kungeragia muno tuku ringi twitoro ni arangora kandarura nguo ni urera mamu wanyu ni ndiambire kwira mami ni undu wa guoya wa kihiko kia mami gitigathuke hindi we about how old tondu mami twaigua ndari na miaka 16 hiu ndi na kindu miaka 10 na wena miaka kairitu kanini Jesus hindi mwe ni gwathukire muno riu ndera mami na tukiripoti haria plans ni mukuripoti ni cira wari munene muno riu arenda gukunyita kia hinya kuguo riria ariirio ri mami tu ni andu aria mendete kihiko nona tumiera manyitagia micii yao uguo agakua naguo ona kungi kwatia ndangerekia mucii ucio Jesus. Ni mutho ndiruthaga na urakora kihoratekerera aca ti guthakariri
Ora describe what you endete kihiko. I can relate. Yeah. Yes. So mami ndangĩendire kuigua muciĩ wake no uthuke na kana gaka nĩ gakũhikwo nako na nĩ endete mũthuri nĩwe gũsapoti gũsapoti mũthuri Mangai. rĩu rĩrĩa ndacokire kũu ndona nĩ gũthũkire mũno rĩ ngĩikaranga rĩu ngĩũra piũ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩ wora rĩu wĩ that young na itambĩte kũra rĩ we mwenye mũthuri nĩ anjethera wĩra auga ndigũthomera kũu na ndaranyenda kũnyona akĩnjethera wĩra wa kũrĩithia. Wait a minute. We ũkwenda ũratarĩrwo nguo ũtukũ nĩ ũrahũrwo na ũrenda kũnyitwo kĩa hinya kwarema ũguo na mwathi borithi rĩ mũkorwo we aside na mũndũ wake. Okay, nĩ athikĩrĩirie no ndarĩ no ndũ angĩkire tondũ mami ahũragwo ngĩhũrwo. Okay, rĩu acoka kwĩ mũthuri wake. Nathi ũmenya gĩkorwo nĩ agĩcoka kwa mũthuri na nĩ arahũrwo rĩ na tũrahũrwo ithuothe nginya ngui nginya nyau kũu rĩ tuoraga tũgathi kũrara hau Nyambari. Arĩu nĩ ndonire mũtũrĩ ũcio nĩ ũnditũhire mũno tondũ ndĩra mami akiume gwake nĩ ũrataraciaria tene ndũngĩahotire nginya kwa approach mũciari kũmwĩra ũndũ. Mami tũ nĩ ahatĩrĩrĩkĩire kĩhiko-inĩ kĩu mũno nginya akĩrwara. We rĩu ndũgũthoma? Niĩ ndigũthoma ndakinyire nginya rĩu class 6 ndakinya 6 rĩ tũkĩingĩra 7 hau niho mami twarwarĩire piũ na reke kwĩra mũthoni nĩ harĩ haritũ mũno kwĩrorera mũciari ũrakomete gĩtanda-inĩ almost mĩeri 6 niĩ njoke nduĩke nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma na twĩna ciana ingĩ nini na nĩ twaingatwo. Mũthuri ũcio etire andũ ao magĩtũingata mĩkirio na iratathi rĩa naironi nja tukiroya mũkuĩ ũcio wanyu agakuĩra na kũu. Iratathi-inĩ nĩkĩ arwarĩte kũ? Mami arorio HIV. Oh no. No wega tũgũkiuga atĩa? It's all right. No ndaigua uga karatathi ndaririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo gwagĩthiaga. No wega. Ohirwo tũgĩtwo na ciana citũ. He mũthuri wetagwo Sifa Jema akoragwo hau opposite Gĩthia secondary nĩ watweire kanyũmba. Ona atumia makoragwo magereirio nĩguo ciũria agereirio no arenda ona arenda atambie kwĩ nyina na atambie kũrĩ mwarĩ kũrĩ niĩ. Rĩu rĩ Gĩtũngũrũ Stacy nĩ atũteithagia nĩwe wĩ mwena ũcio. Nĩ ndarakarire mũno ciana citũ ta first born mami tu agĩikio nja na mũciĩ ũcio twatũraga nĩ kũheo twahete na no mami watũmĩte tũheo tũgĩthiĩ tũgĩikara hau Sifa Jema rĩu aneo mũndũ mũrwaru agakuĩre moko-inĩ maku na ũrĩa mũnini we hĩndĩ ndĩ na 15 years. Yes. Koguo ndioĩ nĩ atĩa bati gwĩka gũtiarĩ thimũ tondũ kwarĩ 2003 rĩu nĩ ndarigagwo ngwambia kũ no nĩ twagĩkomboreirwo nyũmba nĩ mũthuri ũcio agĩtũhe kanyũmba tũkĩambia hau tũgĩikara hau. Rĩu nĩ wa drop out cukuru? No nginya ingĩndropire twĩna ciana igĩrĩ mami nĩ mũrwaru na tũingatwo tũtarĩ kĩndũ. Ndirikanaga atĩ twaikĩirio ithanwa na gacembe kĩondo-inĩ kĩa mami tũkĩrwo ahona nĩ agathiĩ kũrĩ mũrĩmagĩria. Ndathiĩ nĩ ndahoire mũthuri ũcio hĩndĩ kwahũthagĩrwo njiko cia mura ikĩmwĩra atũhe njiko tũrugage. Nĩ atũheire njiko no na mura ũcio no kũgũra mũragũra. Ikĩbidi rĩu ningĩ njũre niĩ ndorire ngĩtiga mami witũ e mũrwaru na ciana citũ tondũ wona rĩu we nĩ ũkũgũrũkĩra gũkũ. Niĩ nĩ ngũgũrũka. Mũthuri ũyũ nĩ aumire akũnyitĩte kĩa hinya? Did he rape you? No. Okay, succeeded tondũ nĩ ndorire. Amen. Okay. Rĩu niĩ ndahonokire nĩ gũkorwo nĩ ndorire. Ndora nĩ ndathire ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu ngwĩka atĩa niĩ? You're about 15 years. Rĩu hĩndĩ ndĩ 15 years ngĩambia mawĩra ma nyũmba. Ũtananjuĩra wa nyũmba nĩ ũkũhutĩtie ũtanathigithwo nĩ mũtũrĩre. Just relax ndũkamake atĩ nĩ wetheirwo wĩra wa kũrĩithia. Mũthuri ũyũ nĩ ambire rĩonire rĩu ndarenda njikare gũkũ rĩ to wa mbere ndatuĩka thireti harĩ we na ndara succeed kũnyita. Na nĩ imagine rĩu angĩkorwo you're this beautiful wĩ kana andũ akĩhiana akĩndori. Ndarĩ mũthaka take. You're so beautiful. Thank you. Yeah. Rĩu nĩ ndĩkĩrĩa makĩyaga kĩnene take Stacy nĩ arakĩona gĩkĩ nĩgetha njũre ahũrire iteke akĩnjikia kwarĩ itherũ na ũrĩa mũciĩ wairigagwo na tũthĩgĩngĩ tũtũ tũkuhĩ rĩu ahũra njikirie thĩgĩngĩ-inĩ ngĩhata kũgũrũ igũrũ. Rĩu kũgũrũ gũkũ kũngĩgatirĩtwo kũhone rĩ nginya nĩ kwambĩtie kũrwara piũ gũkama gĩko mũno. Harĩa ndahoneire ngĩigua ndingĩhota gũikara na mũthuri ũcio wa mbere nĩ mũthuri wa mami na ndingĩcũthĩra mami tũ kĩhiko. It is when the parents used to value marriage than their own children. Oh no. Ndiakoragwo na time atĩ ona woka wera mami rĩ nĩ ekũigua yes no egwĩka atĩa hatirĩ ũndũ angĩka. Rĩrĩa rĩu mami ndamũtigire mũrwaru rĩ niĩ nderire Ngai ũhe wĩra wa nyũmba thiĩ ndute hote kũrũgama na ciana ici citũ na mami. Ndathomire class 7 kĩndũ mĩeri ya mbere ĩrĩ ũguo ndathire tũkĩnyitana mũirĩtu wetagwo Shiro. Wora wa thikũ? Mombatha. Atĩ? Na
Okuruta kobea. Tata wa Ciro niwe watutwarire tukimuria twethere mawira ma nyumba. Tukiura na Ciro tugithie Mombatha. Ciro ni uriku? Ni kairitu twathoma nako cukuru. Okay. Tuorire iritu tatano. Okay. Ni tukuria kariko tutikoro uguo. Twaranie turege cukuru ture tondu ona umathina no mageragira. No ma the same. Kuo tukiura. Tugithi Mombatha tata wa Ciro agitwethera wira wa nyumba ndakoragwo haria handu etagwo Mtwapa. Ndiko ni mutumia wanitiritire wega muno. No ni ndari na kiguya kia mundu metondu ingiathire kwa mundu ngore mundu rume ni ndetigagira muno. Riu amori ni agithi wira ndamwiraga diganja reke njikare nja nginya uricoka riu nginya ngiuka ngimutherera ngimwa niki ndirageragira. No waheo wira wa house help. Wandikwo wira wa nyumba. Na ngirira kana gake kari kega muno getagwo Morini. Wandikwo wira wa mbeca cigana? 500. Wow. Ndambirio na kamusara ka ucio no wahite goro tondu kuria muthenya. Goko gwa kureithia. Ndaheagwo matatu na niwe wagiraga. Goko wareithagia. Ndarĩithe nĩ ndĩithĩtie ng'ombe cia Maathai. Oi. Na ngacikamaga no itire iria rĩingĩ. No ũthia na kanja ngiugo geka atĩ. Yes. Kuo ndĩ Mombatha rĩ, ndathire Mombatha kĩndũ mũico-inĩ rĩu wa mweri wa mwaka wakwa wa gũkorwo ndĩ mĩaka 15. Yes. To mami tu akuire February 20 something 2003. Yes. Kuo ndarutire kĩndũ wĩra mĩeri ĩna. Ngĩigua kana mĩeri ĩna ĩtano ngĩigua nĩ ndenda kũinũka na nginyitwo nĩ kĩndũ ndenda kũinũka na ndenda kũinũka. Ngira mutumia ucio nĩ ngainũka akĩnjĩra nĩkĩ gĩatũma wende kũinũka ngĩmwe ndaigua tu kĩndũ gĩa kũinũka kumbe mũthoni mami akuĩte na agacakairwo thikũ ithatũ atĩ na ndiũĩ tondũ gũtirĩ thimũ ndũrĩ na thimũ. Yes. Na thimũ iria ciarĩ kuo nĩ mbuthi koguo nĩ ndiarĩ na mbuthi ĩrĩa ingĩamahũrĩire thimũ no rĩu nĩ ndarĩ na mbuthi ingĩahũrĩte gwa cũcũ no mbuthi ĩno wahũraga thimũ rĩngĩ mbuthi wĩkĩrĩtwo gwa cibũ kana cukuru rĩu ĩngĩkoywo ithe ndũkuona nĩ gũtake long mũno rĩu niĩ ndaikarire ndĩrĩ mũtumia ũcio nĩ ngũinũka nake akĩrega nĩ anyendete mũno kuona kũu ndambindirwo na kuo njũre nĩ ngĩũra ngĩthiĩ ngĩeta stage ya Mombatha ngĩoya mabathi makĩndehe nginya Nairobi ngĩkiuga ngũthiĩ gwitũ kũrĩa ndagitigĩte mami ndathi kũu ngĩkora mũtumia etagwo nyina wa Mwangi akĩnjĩra no goka ngĩmwĩra ngĩmũria kũ mami marĩ o harĩa ngĩnjĩra mamu wanyu nĩ arwarire mũno ĩ tũkĩmũinũkia raundi December-inĩ rĩu gwa cũcũ witũ kũrĩa mami imĩte ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ nĩ ngũthiĩ o kũu kũu ngĩkinya Kiambu kũu gwa cũcũ rĩ niĩ ndakinyire kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ tondũ ndaikarie mũno na kũu Limuru ngĩũraga no na rĩu nĩ ndĩraimire Mombatha nyumire Mombatha kĩroko airĩtu atwathoma nao no nginya ngĩmethe ndĩkĩmonie nĩ ndakĩgĩire mbeca matano ma mĩeri 6 wĩ sawa ndĩna tũindo ndiagĩte tũbeca rĩu niĩ ndainũka rĩ mũndũ ndoire wa mũithikiri tondũ tene indo cinũkagio na maithikiri rĩ ndamukorire stage nake akĩharĩria gũthi Macakaya kumbe Macakaya maya arathi nake nĩ magwitũ etagwo Kongania athia Macakaya gwitũ rĩu ngĩmwĩra kũrĩa ndĩrathiĩ akĩnjona nĩ ndathi naku nĩ tũtwarane rĩu ndĩ twakinyire itirigani no ngĩmwĩra nĩ ndathiĩ akĩnjona nĩ ndagĩthiĩ ũguo ngĩmũria wathikũ akĩnjĩra ndathi Macakaya kwao gũkũ gwa Gĩcinga ngĩmũrika kwĩ mũndũ ũkuĩte Jesus akĩnjĩra ĩ rĩu gwa Gĩcinga ndamenya nĩ gwa cũcũ witũ akĩnjĩra ĩ ngĩmwĩra hĩ nũ ũkuĩte kũu akĩnja kwĩna mũndũ ũrakuire kũu ndanjĩrĩre mũtumia kana nĩ mũthuri nĩo ningĩciria atĩ mami no akorwo akuĩte ndecirie to tene twenda kĩmama kĩarĩ kĩmũici no korwo nĩkĩo gĩekire kĩrathirwo ndecirie no korwo nĩwe agĩcemania na thirikari mwene ũrori ndathi kona by the way ũguo nĩguo ndeciririe no rĩu ngĩthiĩ kũingĩra kũu gwa cũcũ ndaiguire kabratha gakwa karĩa kanini koria atĩrĩrĩ Ngai mami tu agathiĩ kwarĩ Ngai tu atarĩ oka rĩu hau nĩho ndambire kũria nĩ ndaigua ũru atĩ mũndũ oigire atĩa nĩ brother akoririe mami witũ agathiĩ warĩ Ngai witũ atarĩ oka rĩngĩ hakiri ciakwa nĩ ndaigua nĩ brother akwa no ngĩra ndangĩkorwo akiuga ũguo mami angĩkorwo ũragĩtwo nĩkĩ tondũ ndiũĩ ndwari yake nĩ atĩ yakĩrĩ yagĩkuo ngĩkĩingĩra andũ nĩ makenire mũno tondũ nĩ manjethete ndethetwo mũno kuma mami mũrwaru nginya gĩgĩkinya gũkua manjethire mũno no ndiakĩonekire no Ngai nĩ akĩndehire thamiri ciĩtagwo thamiri nĩ cianjĩtire ndĩ o Mombatha ngĩũka tũkĩaria ngĩkĩrwo mamu wanyu ngĩkĩtarwo ũrĩa mũndũ akĩragĩrio counseling na in fact niĩ no twathikire mami ndiũĩ nĩguo ona mũthĩ ndakorwo ngĩmenya ũrĩa mami witũ akuire na ũrĩa rĩu atĩ gwathikirwo tondũ ndiamuonire nĩ ndaremirwo rĩu rĩrĩa akuire nona tũtiga moko-inĩ ma cũcũ ona arĩa matiũkire mathiko mũthuri ũrĩa wake na andũ ao matiũkire no nĩ twathikire mami tukĩanjiru mũtũrĩre wa ciana citakĩrĩ na ithe tondũ wa mbere niĩ baba witũ nĩ kũmũigua ndamũiguaga ndiendete kũmwetha so indo nĩguo ndoire ikinya rĩa mbere rĩa gwetha baba
riu nona twanora wigua tukirana aciari makirana ati ta sister ciaku uyu ona hanire mbari ciao riu ni maigaga uyu hana mbari ciakwa ng'ania hiyo ona hanire ithe riu ni ngoro yakwa ni atwirite ndiriirie gukona muthuri ucio njiragwo hana ngioneka nake no munyama toriku toyo ngi wanyariraga ngithie na ndathire nginya gwake you know it's so sad ngimukora gwi sad ndamukora ri nyumba ikaraga yari na gicicio mbere ndamuoneire gicicio-ini ngimwendoka kuona muthuri uria na akanyua agakoma wega atoi mwanake kuria athire we ni wo uguo ni ndamwirire wamukora ku gwake urakigwa mami na muthuri ni itura rimwe ni itura uo manjiarire me ndugu-ini no nyeki ino ya njara she was very young 16 years koguo no au kairitu kanini muthuri ucio kinjui tondu we wiu tondu wahana ciana cia guku ngimwira ni njigua we niwe baba no ndoka confirm kana niwe akinjia tugikiaria akinjaingira ni anitiritire wega muno muthuri ucio kwari sande ona ni akwegana muno ni tukurura muno twahurire mutake abuta oni agakiraga andu kairitu gakwa na ni muthuri ukiri mwega riu mutumia ake ndari kuo we ni akihikanirie mutumia yake ndari kuo baba akinjira kana ni ngwenda guikara nake ngimura ini ndiake guikara nawe niki akinjuri mamu wanyu ku na to mami twathikirwo kaburi-ini ri na kaburi yari abai hari andu ari abai ni moi kaburi yake hari yari mugunda ucio wa baba niguo wa muico koguo ndathire ngimurauka ngoni ara mukagua ri ngimuoneri kaburi to gatia hwite mahua ngimwa uria haria ngijira ngai kawanji kwa kuire ngimura ni akuire na turamuthika mieri ta iri mithiru akinjira ndi guikara gwake akija ni kothi iri kuingenda ngima no nyende kothi ya saruni riu we ni wetikira hindi ndire mukurino ndi atuika mukurino ai ni tuthi kahora gwitu ti gwa kurino asa ni gwa Catholic na ICK ta ithue ma Catholic gwitu ni andu a Catholic na ICK so hindi ndire hakiremba na akija ni kundutithia kothi na muthuri ucio akinyenda muno riu kae muriu agokagetana okira na mutumia uria wake ni agukwitikira niahikanitie na akahikio na mwana wa kairitu no o atumia ndimenyaga ni saitani ni haingagira akeheria mwana na ithe akiriganira we ahikitio na mwana na ni ndi mwana wa muci uyu akianji kuigua wiru nini to muthuri ambi kuhe attention no menya wake ni akiheagwo attention mbere itakiri kuo mutumia nake aibangira nyamba kiria njama nyingatire baba atari kuo ate kijao kuu ni gwake ngikiri na handu gutinda tukigucana ona ninje kuruta mawira ma mimi na wona muthe ndicoke kwa cucu ndacoka kwa cucu ri ona gutire kothi uguthomithio ku kaya akorirwo ya thomo taikaria mweri umwe kothi ari ambie mweri ucio ukiingatwo mutumia akiona ta ngutherema ndimukire akinjikia nja ikiuga no sawa to ndarutitwo mami kwa gutegemeage na mundu ungi na gutindaga ati ukibegi nigetha uheo kindu ngicoka kuu sister mamira mukuru anjirire riu ni no hikire ndiro 16 years kija no hikire hote kurera twana twitu to mami ni atigite twana tungi twiri tunini agibangira ni hikio ni mwarimu wakwa wa Sunday school no agubangira tata witu riu ria bangire kiko na ndio muiritu munini ri no ri rakuhikia ni mwarimu waku wa Sunday school athikiriria ni hindi twanjiriria ni hindi twanjiriria Jorua hingura mai maya ni mageni turamba guikiria hani Jorua ekunda to mai tondu ni hindi ya bia nyu mwagire maya Spencer atana tumura mai mutu wa Spencer wathie duka insist ndrenda mutu wa Spencer mutu mwega we no gima urakohe gima mwega wa mwiri atumia ni mageragira maundu atumia ni mageragira maundu wow Jorua egikunda to mai ati aria maraiga volume itheriria ni aramera ati ni gikome na kio matu hendu ingi muno marauga magereire ati yo ni story yangu kapsa riu no acoka gwa cucu ndacoka gwa cucu ri kaini ke kure muthoni kuria ngai ana nduta mundu ata fixo nake akahikie ri nake no murangu waya ni arangite waya no igwa honokire waya ria mbere ningi ndaigirwo thitima iguru nguthoni no marugano rwakwa ni rwakia muthoni tiga kuruthekerera ugumete ni murangu waya atiriri to ngai itura riri no andu ni morotaga andu ni morotanaga na
wa mbere hindi ndiro kairitu gathira ngethi kairitu gatoi kuma na gutonya kairitu kamenyerere ma ni Ngai agathoreke to ndarereirwo kanitha yes mami to no ko ni tuimire Kiambu ahika rimuru andori kanitha wa Assembly twagitigirite mehia muno tondu na kwa Assembly ndakori makioho tambaya tuikara ndacoka kundeno ni nguhikio ri na magibangani aya githeri gikihagirwo kwa risadi ngiuria cucu niki urahagira githeri kingi u akijia kwina ageni ni to ndathia murandara Kiambu tauni ngithingira ndaranda ngiinuka hwaini ndakorire jana hau na nyina na muru wa nyina runa tata ati no mwaria wa ruriri ari muthenya wa kiumia ndĩmũhikie atĩ ndaigua mũcoro wa menaguo niĩ na ndiamarĩ ndaingĩrire nyũmba ngĩthi ngĩbanga tũkuo twakwa ngĩra cucu gũkũ ndirĩ no opposite rĩ kwarĩ na njana ndaandimayaga na ndamĩraga atĩrĩrĩ onawe no ũrahĩra atĩrĩrĩ ndĩkairĩtu rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ wambĩrĩirie kũigua no wende na no nyendwo na nĩ nomo ngĩmĩra niĩ ndarĩkia gũbanga nguo ngiuma ngĩmĩkora yarĩ na nduka opposite ngĩmĩra ndenda ũnjĩke favor na rĩrĩa ngagĩa kana ngagatua we oko Ngai nĩ akahe kaĩ akĩnjĩra ndenda ũhonokie ũka wĩre andũ ani ndĩ girlfriend yaku akĩnjĩra ũguo tu rĩu mayanti tondũ ndaima no nginya ngĩabuatire rĩ tũrũgamĩte hau aitũ bara rĩ tata kwanjĩra nĩ ndetwo ndamũrie no akĩnjĩra nĩ ng'ania ngĩmwĩra niĩ ndiramwenda ũyũ nĩwe wakwa kandeki ndoro ũguo ngĩmwĩre nĩwe rĩu tũgĩbanga wĩra ũguo na tondũ tata nĩ arĩte njana ĩyo rĩ nĩ ndimenyaga kũrĩa mathire gwĩtanĩria mbia tondũ nĩ arĩte kuma hĩndĩ ĩyo ya mathiko ngĩmwĩra rĩu onakorwo no gũkĩinga ndingĩkĩikio nĩ mũndũ akĩrĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school tondũ ndĩ Sunday ithiria akĩiga na Chebeti wakwa mũndũ ndakiuma mũgima akĩrĩ mũkũrũ kũngĩra mũno ngĩherera na ngĩũra rĩu ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo runga wa nyũmba ngĩambia kawĩra ka nyũmba kwa mũtumia wetagwo wa Sami ndĩ kũu akĩnjĩra tondũ ngĩhota kũndĩhaga wĩra wa nyũmba na no hote kũruta wĩra wa mĩkawa rĩ na wĩra wa mĩkawa wĩna mbeca gũkĩra wa nyũmba rĩ nyambi kũrutaga wĩra wa mũkawa na mũkawa wakwa mbere ngĩandĩkwo runga mũtumia wa nĩtiritaga mũno wega wetagwo wa Flora ũkwandĩkwo na una mbeca cigana 150 per day wĩ sawa 150 ndarĩ sawa na ũrakĩrĩa mũkawa no nĩ ndathambia indo na nĩ ndaruga nĩ ndaruga tũindo twa kawaida no cabaci nĩo marugaga na mandathi no na ndakĩingagĩra 11 ndiuma 4 no ngĩkiuga no wega tondũ na cia mũkawa nĩ njega so ndĩ kũu nĩguo ndagĩire kanyũmba ngĩkombora kanyũmba karĩ ka 300 o kũu runga ngĩambia kũikaria kamũtũrĩa kĩambia kwagĩra rĩu hau tiho ndakĩgĩrĩire boyfriend ũrĩ kũgĩa mũndũ no ndagĩa rĩ rĩu nĩ ũtigire guoya wa andũ aya rĩu nĩ ndigire na njana nĩ ya kanitha nĩ honoku nĩ njega nĩ ĩraina wega haiya o kanitha ĩrathi kanitha kũ gũkũ runga twathiĩ nayo kwa etagwo Israeli Siribaika Israeli Siribaika rĩu ũmenya gũtaũka Sidonyo yarĩ ya Sidonyo no tukĩgĩa bene twakĩendanire ũguo kwa ihinda ndigũgĩtindĩrĩrwo ho na ngĩgĩa kana ũkĩgĩa nda rĩu nĩ mwahikania twahikania kana nĩ ndũgũ-inĩ ona itagĩcokerire na nĩ rĩa mbere tu na kana twakũgeria ũgũkinya Kiambu ona ndũgũcoka taũni kũrora kana stage yaturaga ĩna andũ hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 17 wow no ngĩgĩa kana kau gatiikarire gagĩpaci no kana nĩguo tũkuoete kanua igũrũ tanjĩra mũgĩtheke sasa tũtimau sorry ma ũrua rũgano mũndũ ndamenyaga ũrĩa harĩa hau ngegũthi tuma ha Isiraeli rĩu wagĩa kahĩ kana kairĩtu no na ngĩgatua mami nĩ ndakĩmwendete tondũ njana nĩ twagucania Wanjikũ nyina iga mwana no nginya atuo kona ningĩ atwa mũtihikĩtie cũcũ ũyũ anga akĩanjikua ndũngĩraciria mũirĩtu mũritũ anga ngano kũrũkũrũ wagatua mami wanyu ngĩgatua mami no mũthenya ũmwe rĩ kena kĩndũ mĩeri 5 ngagĩthiĩ 6 rĩ niĩ ndiũĩ mwana nĩ akonvacaga ndarera mwana ndarerete mwana wakwa rori ndĩmunia na niĩ ndiramenya no he rũgano rwa mwana ũcio rũnduraga mũno epukaga kũrwaria to mwana ũcio arwaria nĩ atumia arĩa maratũthikĩrĩria na irĩtu arĩa marohanda tondũ ndũngĩkiuga atĩ nĩwe warĩ wa mbere na nĩwe wa mũico kũhanda wĩna 17 years tũramona nginya magĩka igeranio KCP mena mahu twĩna kandeo rĩ
yo nĩ arĩthio mere mũtumia mbere. Tene itherũkio gĩthomo gitũ nĩgĩathiĩ magĩrwo gĩkahikithio mũtumia ena ciana cigana 2 no akiuga nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũtarĩ na kana koguo tũkĩgĩa kana abotige nĩ athiomeirwo ahikie mũtumia wĩna twana 2 hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gũthiũmwo andũ aingĩ nĩ makĩmũĩ na twagĩa kana gaka nĩ akendire mũno no na mamu wao agĩkahiũkia mũno na akĩnjia tũtue mwana kwao rĩu nani nĩ ũndũ wa pressure cia atĩ nĩ mami tu akĩnjira akĩndua cũcũ na nĩ bati gũtua mami kana kau rĩrĩa karwarire twathire Kenyatta gatiararire gakuire ũtukũ ũcio ndaima thibitarĩ mũhiki ũcio warĩ wake wa njana ĩno kwa njana ĩna mũhiki ũngĩ ndĩrĩigua ndĩmũthiomere akamũhikia kũrĩa mbere ĩni akiuma mũthiomere agĩcoka rĩu tondũ nĩ gũthiometwo ecagũrĩra mũtumia rĩu ekwenda kai mũtumia ũcio anjĩrire atĩ ndeigire mwana ũcio ndangĩtũra muoyo na niĩ ndũre nĩ niĩ ndakũragĩire mwana ngimuri ũramũraga kumbe Ngai nĩ akoire hinya wa kũragaga na gũtũria ngĩririkana niĩ mwana wakwa ndagĩtarĩ anjĩrire arakuire nĩ pneumonia ndiakĩũĩ pneumonia ũhoti wayo kana hinya wayo kana maukari yake ĩkoragwo igana atĩa no nĩ ndarĩrire mũno hwainĩ ndacokirio kwa mũtumia ũcio ngĩmũkora ngĩmwĩra nĩ wororagire mwana wakwa kĩnja hĩndĩ yathire extra mile kũraga mwana ũcio ngĩmwĩra ũngĩkorwo no ũtũme nyũmba ya mũtumia ĩrũgame gathandũkũ kanini no nawe nĩ ũciarĩte na matukũ maroka ndũĩ harĩa ũgekora onawe menya rĩtikanarũgame gwaku amen na ngĩrĩra Ngai ndĩna ruo mũno ngĩmwĩra okorwo nĩ ma moko maku nĩ mahucika kũraga Ngai kau gakawetaga Sharoni nĩwe woraga Sharoni onawe Ngai no agoka gũkũrĩhia na ngĩmũthomera maandĩko makwa thĩinĩ wa Isaia 33 muga hĩndĩ mwana ngani arĩkia kwanangana hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ikarĩte thĩ ahorete nĩguo Ngai akagauka nĩgetha mwanange ngĩriga rĩu nĩ ũhoro wa mwana na ngĩanji gũsurvive mũtũrĩre wakwa kama kawaida na mũgĩtigana na njana ĩrĩa na tũgĩtigana na njana ĩyo tondũ mwana akwa ndiathire na mbere nayo niĩ nĩguo ndokire kũhika ndahikire rĩu ndĩna mĩaka 18 ndakinyia mĩaka ya kĩbandĩ ngĩhika rĩu nĩ ithe wa ciana icio ciakwa 2 wahikio rĩu nĩ mũthuri rĩu mwacemania wega we wacoka wĩra wa mũkawa niĩ ndacoka wĩra wa mĩkawa na ndaima ndanji kwandĩkwo tũwĩra tũngĩ mathĩinĩ mangĩ ma mbembe ndathiaga gwĩka atĩ gũpaki mĩtu ndambia kũruta tũmawĩra ndanjia kwĩikaria no rĩmwe nyumĩte wĩra nĩgetha ona njũke hike rĩ nĩ kwaurire mbura yarĩ nene mũno no me nyũmba ĩyo ndĩarĩ kĩndũ tiga matirĩci na ndarekagia thĩ na tũthuburia na thitobu nĩ ndainũka ndethire nyũmba yakwa mũthoni ngĩmĩaka ngarika gũkai gũkũ no ĩrungarunga nĩ gũburandaga vijiji wangazi na frad rĩu niĩ ndĩrĩa ndahingũrie mũrango ngĩona na nĩ makanyũmba gakwa nĩ karĩa no gakinyĩtwo nĩ maĩ 3 quarter tũnyũmba tũu twakagwo tũkuhĩ gwata twarĩ tũnina no igũrĩ kanyũmba ka 3 kanyũmba ka 300 ũra expect kahana atĩa nĩ gakuhĩ rĩu ndakorire thuburia matirĩci indo ciothe itukanĩte na ũmenye maĩ marĩa moka rĩ ũmenye rĩu gũtirĩ cioro ciarĩ flying toilet iria mũikagia tũratathi twekaga atĩ ũtukũ ũkahiũria o kũrĩa karĩgwa rĩu cioka ciũkĩte nginya tũnyũmba-inĩ tũu maingĩra niĩ tiga ngui icio ciurĩtio mĩkanda-inĩ ndetereire maĩ magathira ngarutĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndaimĩra nakĩo nyũmba-inĩ ĩyo ngĩetha kanyũmba kangĩ ndakaingĩra rĩ ona ndianinie kĩndũ mĩeri 2 ngĩthi keca kũndũ ndetĩtwo na gũkũ rũthigĩtĩ kũu nĩkuo twacemania na mũthuri ũcio wahikirie hĩndĩ ĩno ũrathoma kanitha wĩ kũu hĩndĩ ĩno ndaima na tũgũka kanitha wetagwo Rĩtĩrwo gwa ithe wa Mũraya haha taũni etagwo Bishop wa Mũraya mũthuri warĩ mwega mũno ndanji gũthoma kũu no na itathomete mũno nĩguo ndahingire kũu ndatuĩkire mũcirika officially ndĩ kũu gwa ithe wa Mũraya ndahika nĩ ũtuĩkire mũkũrinũ nĩ ndugire nĩ njohire kĩremba wona ndaima rĩrĩa kwaritũhire mũno gĩcagi-rĩ ndonire njĩra njega niĩ nĩ kũhonoka tondũ Ngai nĩ ahonokie no na nĩ ndogia waya ya mbere na ya kerĩ rĩu ngĩoha kĩremba rĩu ndohire kĩremba nĩgetha rĩu ngĩũka runga rĩu ndokire ndĩ mũgeni na kĩremba na ũgĩcemania na Mũisiraeli na kanitha wakwa wa mbere gũthoma rĩu warĩ ũcio rĩu ndakĩohirwo kĩremba gĩcagi-inĩ rĩu gĩcagi ndoka Nairobi kũu gwa Isiraeli nĩkuo ndathomeire kanitha wa kerĩ wa gatatũ rĩu kuma ndoha kĩremba ndokire ũcio ithe wa Mũraya na ngĩhikio ithe wa Mũraya nĩ Mũraya ũyũ ũmwe aca nĩ andũ different andũ nĩ mamũĩ mũno Bishop wa Mũraya rĩu nĩ ndathire keca gwĩ Saturday rĩu nĩ ũtuĩkire mũkũrinũ nĩ biũ ona rĩu ngĩikara ngĩte na nĩwe wendera nĩ ndendeire na kwanyu gũtirĩ mũkũrinũ gwitũ gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩ ona ũmwe nĩ ndĩ marũgamagĩrĩra ndaima rĩ
ndathie kecari niguo twacemanirie na Jana na ni anga ndi wa mundu wa karwimbo to nake kuringa rwimbo aringa ri oraini yako ni ya rwimbo ndio ni ndakiuka ni ngatuika muini ona ndari na kiona waringa witu ni na ndarumaga ta tinga ndio ikanonyine Jana kijira atiriri ukiinuka ri ndukandige kimura kawikaraga ku kijia ikara maremba riu andu amwe runga na maremba riti hanene wonete Jana gikurihira fia kuma ruthigite nginya maremba ri ni ukumitiga kaisari ya Saturday tuke ordination Sunday gwakia kuo tukuinuka Sunday okiroko ni tukiina Jana ndikamitige ndiamitige to na muiritu murata wakwa wetagwo Hana ngimura riu ni tukurihirwo nginya fia yatukinyia Jehova yatukinyia utisiri ituingirie mukawa tukinyua cider mandathi ana kijana Jana no ina mbeca uona mundu akuria mandathi na cai ugecia no umutie ndungimutigia riu ni ngithi ngiharirio runga nake akihari riu ningi tugicokania riu ni tukiuma na ku githomo kiu akijia mamu wao ni agoka rucio mande ngoka kumurugia cabaci to ndamurite ni nduta wira wa mukawa ngiona hatiri na thina ni guthi kurugira mamu wa mundu cabaci it's fine onake ni mokorino okay riu ri na ni tukirikanira rucio aciari ake ni magoka kurugirwo cabaci koguo ni ndokire mande kuruga cabaci ndoka ri mamu wao okire angenereire kicha ngai kama urahikire muiritu muthaka atia kiuria Hana kandirahikire Jana nayo irite nyina ukawone muiritu ria ndinake ata Jana mande na twamenya na gwikia Sunday Sere basrani aya korino ne magotoni oro ni reke mutumia nyende ngiuria Jana korake hikirie tondu kirire mukuru witu atithio kiuma guku gutire mutumia haya ni ndahikirie oguo ndiainukire ndakirwo ndikainuke no ata ndanyariritwo ni mai mieri iri kuona ndionaki kai ni by the way ni tutiamenyanire no kuikania twahikanirie kio hindi twahika pio haya mamu aona guikara ku thiku ithatu arorura nani ati akinyonagia iru nani tu ni ndete kihiko pio ndaigua ni nyendete kihiko ndona mathaini una nindire mami umenye ni nyuma kairitu haria gatari na muciari ni ndorora na mutu ngienda mutumia ucio even today ni nyendete mutumia ucio muno riu twathia kundu akaiga ona ai mutumia mwaura ngahirigwa ai no ngakiuga no sawa tondu ndarake na mutumia ithe ni ndia kihika ni ndaikarie kihinda gia ta mieri 6 itari ndohanda Jana iraruta wira uriku ino ni ikanga ni riega ngora kiamba gukingurira ritho patarada ni sawa ndimeta ku tugithiete wega ni ikanga no ritiari ria kiria ria kwandikwo ni riri ria kuihuria kamagira ona meido acio acio ni indo riu ri ndakiri tondu twahingirwo kiria nyumba ni muiki wa wiki igiri kukunjira ati ari na indo ndanya kuihuria acio ucio ndahota kugathara stage ni ndahingirwo nyumba ndi muiki wa wiki igiri no tondendete muthuri ungi mweke tugwika ni ndu wa thonire tuthame guku ni ture no ni ndari na horo wa kura kuma tene we ni kindu kiu ni gia gucemete uthiete nginya Mombasa riu ngimwira tugutuo tuko mutumia ucio hingire turute indo tundaikaraga kuu omayuka kiroko makora nyumba ivaka we umire noguo niguo twekire kundathire githura ingitinda ngietha nyumba brother akaituongerera mbeca tukietha mbeca cia nyumba na kanitha iyo ya ithe wa mura ni atusapotaga muno tondu no matwikiririe kindu by the way na twahingagirwo nyumba magaturihira ni twahothagirwo yetagwo atia kanitha ni njui twagwitagwo kwa bishop no gwetagwo Israel something no Israel no ya Gikurino no ya Kurino okay na riu tuora riu twathi 44 niguo riu ndohire nda ya karigithathi gakwa ndio ni ndio wendo kanega second born riu kaunika riu kareka toneka gikuire riu wega na ndahika ngioha nda ya kamwana kau gakwa riu kaunika second born ndo hari ni ndenda mundu inde othe tuikarite ni ndiraikara uguo njikare tondu ngihikire ndaikara survive it's a matter of survival na ndi Nairobi odoranywa tutawa
ndikinyua rina no igwa mĩeri 3 nĩ ngũninĩte okay nĩ ndendete mwana nĩ ũndũ wa ũrĩa wakuĩte ku ndaigua ngoro yakwa no yendete gũcokia mwana mũno kuna ko ni ndathire ngie mwana na ni mũndũ cia ndigĩndia na thĩna no nĩ makinyendete mũno family yao ngika rĩu nĩ ndagĩa ngikaraga twakuhĩrĩria kũgĩa mwana rĩ no handa ndo handa yakinya mĩeri 7 kĩambia kũngia mũno nĩ yathumbũrire mũno ndeyo nginya gĩtuĩka no thire ndutwo mwana ũcio ndathi thibitarĩ Ngai agĩteithia itanathithie ta ngĩgĩa mwana wega kana ngĩgĩa kaga 1.5 gaituĩka no kaigire gwĩtagwo incubator gakĩrindwo mĩeri anga 2-3 rĩu rĩ mbirũ nĩ nenehire ya thibitarĩ tũtirĩ mbeca mũthuri ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa aroka kũnyona thibitarĩ ndarahota gũthiĩ kamagĩra wega tũgĩthĩnĩka mũno o kanitha ĩyo mũthuri ũcio nĩwe wokire kũnduta thibitarĩ nowe wahothithĩirie ũyũ wa mũraya kana gakinyia 1.8 rĩ ngĩnjikũrwo no nyinũke na gakinya nginya kilo 2 gakinya kilo 2 gakĩigwo kũu tondũ nĩtwagire mbeca ningĩ akĩnja kũ reduce gakĩnja ngwĩcia nĩ ũndũ wa thitima kĩnji ningĩ kũ reduce twaumire kũu geka 1.8 ndathire ngĩkora socio waka ngĩmũra niĩ ndagũthaitha niĩ ona ingĩtũra gũkũ no mũkĩndahire na mwana wakwa agĩtũrengera mbeca rĩu ngĩra bishop agĩũka akĩnduta karera gakinyia mĩaka 2 rĩ ngĩoha ndenge rĩu nĩ ũhikire biũ rĩu no kaĩ jana na ũraruta wĩra ũrĩkũ we nĩ kũrera kanĩ ndĩraruta kĩngwĩre mutumia ahika gwa kaigwa tene gũtirĩ na maũndũ meku atĩ mutumia thaa ici nĩretuma gũtirĩ kujituma nĩ una mutuma we ore njituma thaa cigana kuwĩra ni wakwa iti gũgĩciara tondũ ndakĩhũna na nyũmba cia hingwo we kũrĩa ndĩ njĩra tũrĩre tũkakiura tũkamba tũgaikara kuoya kĩhingũrwo tũgacoka ngĩoha nda ya kerĩ tukara kwa getagwo Recho rĩu wamba gũkũgĩa kana kamwana ka mbere karetwo atĩa Saimo tago Ngũgĩ Ngũgĩ witũ wacoka rĩu wagĩa Recho ndacoka ndagĩa Wanjikũ Wanjikũ nĩ mamu wa mũthuri after 2 years kuo ndaciarĩrĩire Ngũgĩ ena harĩa akinyagĩria mwaka wa 3 niho ndagĩrĩire kairĩtu ngĩambi kũmarera na mathĩna rĩu ngiuga ona tondũ gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩragwo nĩ gĩa gũciara rĩ hanĩ bati gwĩkĩra full stop tondũ nĩ ngũthĩna mũno tona rĩa kerĩ gĩthomo gĩkĩ kĩanyu nĩ gĩa gũcigĩa ndũngĩagire kũgĩa tondũ menya hĩndĩ ĩrĩa tũtikũgĩũkĩte maũndũ ma ndawa mũno ũmenya niĩ ngũthoma gĩthomo gĩa Isiraeli tũtikũnyua nginya mara moja no Ngai akĩrĩ mwega tũtiarwaraga abatiga twabe tũgeithie Penina wa Karaikũ Penina witũ Penina wĩkũ wĩkũ noni gũkũ nĩ kũiyũire ngĩgĩa rĩu kairĩtu ndamarera ngĩona mathĩna nĩ maratũtindĩka mũno rĩu ngĩmenya ndikwenda kũgamba kũgĩa kana kangĩ arabu no ndĩrageria tu gũkũria wendo thĩinĩ wakwa no na mũndũ ndamwenda ona hĩndĩ yothe tũikarĩte nĩ ndagĩa ciana tondũ nĩ mũtugo wa mũtumia kũgĩa ciana tũikara mũno tondũ mwacemania na gũkũ Sunday Monday wahika gwatirĩ courtship ndikĩmũtuagĩra ona we ndwĩtuagĩra ona ndiĩtuagĩra no ndakĩgĩire ciana twaikara ngarĩ mathĩna rĩu ũkona rĩu nĩatuĩkire nginya ndereba no mathĩna no maingĩhire mũno no mũrathĩnĩka mũno twaingĩrwo nyũmba we akora akandigania na ciana rĩu hau no ndambĩrĩirie barũa cia kũhũra nguo ndahũra nguo Gĩthũrai na ndahũrĩra nake KU Macuka mama nguo mama fua ndatuĩke mama fua ni ora ngatigwo ngĩsurvive na twana andũ aingĩ a Gĩthũrai nĩ manjũĩ mũno ngatigwo ngĩsurvive na twana twakwa kahũra macuka ndagĩa tũbeca ndarĩha karenti handũ hangĩ tondũ na kũu ndĩkĩbindwo nyingatwo na cibũ nĩ ariuga cibũ wa Gĩthũrai ena nduta tũnyũmba twĩrĩ Ngai na tikwenda gwakwa ngakiuma rĩu ningĩ aigua nĩ twakwambara handũ angĩ agoka na ningĩ akĩmũhiũkia ta mũthuri ningĩ tũgathiĩ na mbere na ndingĩamũteire o nginya hĩndĩ ĩmwe ngĩnoga o ngoro ya mũndũ nĩ ikinyaga handũ ĩkanogio nĩ maũndũ marĩa ageragĩra na hĩndĩ ĩrĩa kuona mũtumia akinya nĩ kũnoga anoga meciria make mambagia gwĩciria rĩu ũndũ ũngĩ tiga ũcio atũragĩra ngoro yakwa nĩ anjĩrĩirie gwĩciria na nĩ bati gũtũra ũndũ-inĩ ũmwe athiaga kũ no we nĩ agathiĩ nĩ agacoka rĩrĩa ndanogire acoka rĩa gatatũ ngĩmwa ndũkanore reke ngoro na niĩ gũthiĩ ona niĩ ndĩthiĩ menye nĩkũ ũngĩkanjagĩrĩra niĩ ndũre na kũngĩgathũkĩra nĩ ngacoka itũra rĩrĩkũ nake ona tarĩ itherũ na ũndũ ũcio ndarĩ very serious na rĩmwe mũtumia nĩra mũndũ kĩũndũ ũgeciria nĩ ithako arakwona narĩo no mũthenya ũcio nĩ ũgakĩa
ndamũria ũguo akuire ũndũ ũtaithĩrwo akĩnjĩra rĩu we nũngĩkwenda na ciana igĩrĩ no ũngĩkwĩhũgũrĩra na nĩ ũkũrire ngĩma kĩu gĩkoragwo gĩkĩkũrũ harĩ we nĩ gĩtuĩkaga kĩerũ he mũndũ ũngĩ nyitĩrĩra hau wewe blessed kĩte buachana na mimi twĩ haha rĩu rĩ Warenga witũ renga aterererwo atĩ ndĩragwĩta Warenga nĩgetha atĩ ngũgucia ũhoro na ĩno nĩ story yaku meni rĩu Warenga witũ tuma haha rĩu kwa ndore ina rwĩmbo rwa Echoes of Sha fa she kũina korabo na gathemba ayeni hapo sasa rĩu wĩtagwo nyina wa Ngũgĩ na hena Recho Recho etagwo atĩa Recho Wanjikũ koguo nĩ nyina wa Ngũgĩ na nyina wa Cikũ your mother in law etagwo Wanjikũ na mamu wanyu nĩ Wanjikũ nice rĩu gũkũ nĩ kũritũhire muthuri arathi akora agaikara ndukũ cigana ona agacokia agacokereria agĩkwĩra rĩu we na wĩna ciana igĩrĩ nĩ ũkũrire rĩu aha no ũngĩkwenda ti mũndũ ũngĩkwenda na ciana igĩrĩ na ningĩ kĩmũra kĩrĩa gĩkũrũ harĩ we nĩ gĩtuĩkaga kĩerũ he mũndũ ũngĩ na kĩrĩa ũnyararaga nĩ gĩtĩagwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩrĩa tũikarire ũguo rĩ ngĩmwĩra rĩu ndakore rĩngĩ acoka tũikarire kĩndũ mĩeri 3 na niĩ ngĩgeria kũũra ĩngĩoneka nĩ ngũkĩona mĩaramano tondũ we ona thiĩ acoka ndaroka na kĩndũ ngĩkĩra niĩ ndora nĩ ngoka nake na mĩaramano na by the way niĩ na nĩ ndĩrona nĩ andũ aingĩ mũno agĩthũrai aingĩ no mahũrĩra nguo aingĩ mũno ui kai kwanza ta andũ atoezi macoke mandĩhe merĩ nĩ mathiĩ na kuona na merĩ mao na rĩo nguo arakũmutha gũkumutha big up to mama Nguo no igua mũtumia wao ũrahũra nguo nĩ aramenya nĩ agatuĩka eci ndioi nĩ agoka kameme ndioi mama Nguo acio manyarũragio atĩ mama Mboga you know boda Kamagĩra ikangata rĩrĩ rĩa kũrĩa forward sacco nĩrĩo rĩrĩ team master nĩrĩo rĩ hau ogopa Mungu nĩkĩo tũrarehe andũ tawe mũndũ ndamenyaga ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga mũthoni nĩ wandĩkagwo no no gĩakwandĩkwo nĩ mũndũ nĩ wandĩkagwo nĩ Ngai amen tondũ hĩndĩ ĩyo ndatũrahũraga nguo rĩ ndacoka ngathi kanitha nĩ kũkandute kĩrembani nĩ ngũnogio tũtikahora rĩu tũtuma Echoes of Shafashi rĩu nĩ twathiĩ Echoes of Removing Turban nĩ mũru na nĩguo kũmĩrĩirie mama Fua nĩ ngũmũmĩrĩirie rĩu nĩ wora ndiambĩte kũũra ngĩamba ngĩona tarĩ kĩremba kĩrarehe thĩna tondũ ndimenyaga gĩthomo gitũ na thĩna harĩa ciokaga cikanyitana na andũ magekĩra ũndũ ũcio hakiri-inĩ ciao atĩ nĩ gĩthomo gĩa kũri nĩ gĩ thĩna no theri hau gũtirĩ gĩthomo gĩ thĩna na gũtirĩ gĩthomo gĩtarĩ thĩna thĩna ũkoraga andũ othe no kũrĩa tũtoaine he mũndũ ugaga rĩu agakumĩra nĩ mũgatoreki nĩ rũthario nĩ kũhoya maitũ maria gũtirĩ kanitha wĩ thĩna kana ũtarĩ thĩna nĩ kũrĩa tũtoaine ũrĩa ũragerera thĩna wa gathoreki mũkũrinũ ũragerera thĩna mũingĩ ũragerera thĩna ona mũJCM ũrĩa ũragerera thĩna to makĩrĩ okuo nĩ kũrĩa tũtoaine we kũrĩa ũrathiĩ na nĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩciria nĩ kĩremba kĩna thĩna ngĩruta ngĩcoka ngĩigua gĩthomo gĩkĩ gitũ ta kĩrahinyĩrĩria ngĩona rĩu ngũruta thiĩ kanitha ũtarĩ wa kũrinũ hunjĩrio differently ndũketũkĩte kĩrathimo-inĩ ndaruta kĩremba ndathire kũ wa pipi ngũre ngĩthi ngĩhonoka piũ ngĩtuĩka mwarimũ wa Sunday school hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũcio nĩ andũrire onokorwo ti kũhĩtĩria hĩtĩirie nĩ kũnjĩka njĩkĩre wega no ndiakĩmenyaga no nĩ ciĩko cia tha tondũ ndanjiri gwĩtũmaga gũthiaga kanitha gũthambagia kanitha ũyũ mũthuri ũgwĩtwo Pastor Pipi Ngure nĩ mũthuri mũrĩ onake waku no nĩ bangĩte kũũra no gũtirĩ kũraumũkania rĩu we waruta kĩremba wa mũtiga we nakĩo na ndamwĩra we na ithomo icio cianyu nĩ inyuĩ mũthĩnagia mũndũ akĩnja kũu athi ndũgũthĩna ngĩmakwa nĩ ngumũkania ndathi kũu thĩna no wathire ona mbere na tũtindĩkĩrĩria wega piũ no nĩ ndirikanaga ciugo mũthuri ũcio anjĩrire hĩndĩ ĩmwe ngĩthambia kanitha ndathambagia kanitha ndokagĩra kĩroko ngathi ngathambia kanitha kiuria kamũthuri atona nĩ hũtaga tondũ we arahetũka hau agethithia ofici akuĩte kĩndũ ũguo athi kũrĩa na niĩ ndatinda kanitha nĩguo kanitha ĩyo ĩnene to ndekaga ũndũ ũcio mũthuri ũcio rĩngĩ one nĩgetha njiguĩre tha rĩngĩ akĩndĩhĩre rent kana nyandĩke wĩra kanitha atumia arĩa mathiaga gũthambia kanitha atumia arĩa mũthambagia kanitha ndũkanathambie mũtungatĩri akuone we thambia tu Ngai akũiguĩre tha Ngai agacemania nawe kĩgongona-inĩ kĩu
muthuri ucio ri ni ndathambagia ngarigwo kandona ni hutaga tondu ndanguragira nginya ranji hindi mwe ni ahetukire hau ngithambia altar he undu yari iguru andu amwe kanitha iyo ngigwa kugwa piu ngiina piu ngigwa ni ngukua ni kuhuta ciana utigeire u astiganagĩa na kũu mburoti ngahinga igagĩikara kunja tondu ni muthuri mukiria muthoni ciana ciakwa ibanĩtwo cukuru tamu 3 ate cikaria mwaka nĩ ndaingĩria ngũgĩ cukuru thoma mwari wa nyina ndoka ndamũingĩria okuo rĩu mambanirwe rĩ tondu ndirahota kũrĩha fees makĩingatwo na fees yarĩ ya 3,500 tamu me mũciĩ mwaka mũgima maikaria mwaka mugima Jesus Christ tutirahota guthomithia ciana tutirahota kũrĩha rent tutirahota kwĩhe irio kwĩ irio ndonaga twarĩ ya muthenya ũmwe rĩu niĩ nde sacrifice akwa kũrĩa nĩgetha twana twakwa tũketũrĩe tondu nĩ tũgĩtiganiri rĩu muthuri nĩ arora ningĩ ona acoka ndarĩ na mbeca rĩmwe ngĩthambia muthuri ũcio nĩ angoria kĩgongona-inĩ akĩnja nĩ njũĩ wĩkaga ũguo nĩ ti atĩ ndiũ ndũhũtaga ti atĩ ndiũ nĩ ũnyotaga wege ng'ana ũgacemania na Ngai waku hau no ndũkanarute wĩra nĩgetha niĩ nguone niĩ ndionaga ona ndiona ta he mũndũ ũrathambia anjũragire ngoro tuma yarugĩirwo kũu office twandi mũngĩ ona tũnini akĩra mũirĩtu etagwo Monica we mũhe maĩ no ndũkana akĩnjĩra no noguo wĩkaga ũkorwo wĩkaga wĩ genuine Ngai nĩ agoka ũndũ-inĩ ũcio wĩkaga rĩu ndambĩrĩirie akĩnjĩkĩra morale ya gũthambagia kĩgongona kĩu no igua ndirĩ wĩra kũu nĩ ndeyandĩka kanitha niĩ ndaroka kũu gwathio mahoya ngoka ngathambia gwate ngoka ngathambia gwathio fellowship ngoka ngathambia o ngĩririkanagia Ngai ndireka muthuri uyu one ndireka we muthenya umwe ni ukandirikana na ndi kuu after guikaranga muno niguo gukire andu metagwo mari ma producer ma nyimbo makiuga no mende kuhe andu offer ndethikiriria ngiuria no nyine muthuri akinjira ati kota muthuri ucio okite etagwo Sami ucio riu producer akinja kota ngeina na ndaigua ni kirembo rarutire ngimura ni ndingihota kuina no ngiuria atiriri no ndate chance ati ndithithogothanie manyimbo na kuu no kono mene thingaine tugithie tagwo atia competition ngewin aya ngikirwo riu ngicoka ku ngathi na nyimbo ciakwa riu ndarika ku riu mundu andikaga nyimbo atia ngiuka ngira riu muthuri wakwa ngimwenderia idea ngimwe riu ni ndenda kuina na no nduike muini na nyine kwacanga mwetagira idea ngenda gutukia orenda gutukia u ndamwira ndi ndenda gutuka ndenda nyinage ta jini muthoni uguo materetha maria anateretha kwanza ndamwira ngainaga materetha za mau anateretha muthuri ni agakwira atia anjirie niki ingeina kai yari omuragi wa kioneki anjio niki ungeina we na ni mangi andiki Ngai anjuria niki ingeina ri na ni uri werwo kiundu ni mundu ona yo kona ni mandungihota ngithi ngikarira kareri-inĩ ũguo ndaima gũthambi kanitha ngira mwathani ndũgĩtũme kĩmũgithi kĩnjũrage handũ ha tia kĩni support tingĩhũte ndutaga wĩra waku kanitha ndathomagĩra Ngai ta mũndũ niĩ ndutaga wĩra waku kanitha ndũndĩhaga na we ugaga gũtirĩ wĩra ũtakĩrĩ na mũcara ka waku ũtarĩ ndanegeneirie Ngai hau nĩho ndahereirwo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwetagwo mwĩhoko waku rĩrĩa wakinya mũico arata twanyuothe magũtiganĩria hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akoragwo hakuhĩ ũmũkaĩre akuonie maũndũ manene ndũkanjũria ndarũtungie na ũrĩa ndarwandĩkire no mane atĩ nĩ ndaheirwo rwĩmbo na ngĩrwandĩka ndarwandĩka ngĩthingira mũthuri rĩu ũraiga ndingĩina gaka karwĩmbo kĩnjahutia rĩu nĩ tondũ ndĩrĩ kondi na ki na ndwanga kũina ndũrĩ ndiamenyaga rĩ ndamũinĩra rĩ anjĩko tangĩina rwĩmbo rũu nyine na niĩ no nyine na nĩ mawe arĩ mũini kũngĩra ithe tu ndĩ nĩ mũini akĩnjũraga ngoro ngĩkora pastor ũngĩ ngĩkora mũthoni andũ mananyarira ngĩkora pastor ũngĩ ngĩmwenderia idea ngĩmwĩra ndĩna rwĩmbo na hĩndĩ ĩyo kũhũra audio ĩyo volume ng'ima yoka hakuhĩ ngiri 30 nĩ tuoyagĩrwo ngĩmwĩra ndenda kũina anjũririe nĩkĩ ũngĩina ngĩmwĩra no ũngerie kĩnja wĩna rwĩmbo ngĩmwĩra ndigũgĩtunga ndamũhe idea atwarĩire mũka rire mũka atĩrĩrĩ nyina ngũgĩ nĩ ĩndĩ manjĩta nyina ngũgĩ rora indo aiguĩte ũkĩgoku arĩ okuo etagwo atia ndingĩmũgweta tũkĩrĩa onogu nyandĩkĩra niĩ nĩ nguga nĩ acokia rwĩmbo rwitũ aca ndoire rwĩmbo no idea yakwa akĩmĩia tondũ ndathire ngĩmwĩra atĩ ko tangĩhe kanitha yaku nona kanitha witũ wa ithe wa mũraya warĩ wa hema
ana itara kenya ni wambura ukiroko ukambura hwaini riu kuo tutie na gituro tungita gitu ati no twike kindu ta kigoco tuko ngimwenda ndagwika kigoco nie ngie na mbeca thie studio nyine na ndeigua ta ingina ta ngai angiuka rwimbo-ini ru athire kinengera idea mama akire kigoco na akina mbere yakwa by the way ciathire kuina mbere no data ciakwa na ninde ciendete tutiri uthu cirio no nyini ni nathi yakwa ngatuika mugani wa gitio andu ngiatwira akorwo mutiri uthu tiga nao tiga utukuo uguo mundu kumereria na tukiragwo nathire gwa Kamaro angagika ati utakire na uru etagwo Pastor Gerard ni murata wakwa ainaga ku no no by the way mari arata kwa na no arata kwa even today na dina mentionete tonde na uru it's my story no it's your story na ngiona riu ndingina na mwihoko wakwa ukinya mwisho no ngithinge riu na bishop itu akinjia nduike ta karambe mbeca ndahotheirwo ciothe wacoka kwa pipi ngure riu ningi ri hindi no ri ndathoma kwa pipi hindi ndi ndacokia kiremba no nigetha riu thi kwa bishop witu ri ni ndambindiro njoki kiremba tondu ndingĩagithire itari na kiria ona ndahire utuku ngicokia ndia na mathaa ma guthi kanitha tondu bata wakwa arĩ kwaria na mũtungatĩri Ngai-ne riu gwa pipi ngure nĩ kũremire pipi ri ndungimwira idea ta icio tondu ri ndaramenya nginya na nona ni ani promise kwa kundeithia nginya Ngai akandeithia ku ndethiri aria matakire iguru muno tondu nake no ihindire ima iguru muno maundu ta mau ndingithi kumwira idea yamo riu ndacokire kuri aria mari na guku ndingihotire gukinyira riu no magwa pipi ona ndiumite kuona ndacokia kiremba ndimire ndambire guthianga ku no riu ria ndathire gucemania na bishop ri ndamuhe idea kinjano njike kigoco ya bindiro njoke kanitha riu niwe weyoha kiremba giaku ona muthuri akorire ndira kio tukwa kiuma wira kinjere na atigire muguruko tondu ndakindaga njuire ndathiite ngakinda cietagwo Fratero ni ndajirwo kihara haha mbere ngikiuga ndeke kimutwe giki giakwa ikarage na kiremba kia hinya ngiendaga na itekwenda ndakindu ndio kanira wangindite wai na guoko kuru ya munyukanaga na njuire ngikora njuire ni yathie kinuthu na no ndiri kahara ngikiuga handu akinene hanage muthuri ri kengunike na tama wakwa tondu na gitiratura ngĩakĩra gĩcoka kwa ithe wa mũraya na ngĩhotherwo mbeca MC ri harĩ mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo twakoretwo twakimenyana tũgagĩtuĩka arata mũno ũrĩkũ ngĩmwĩra niĩ nĩngũkwe ĩkarangũ itarĩkia kũmũgweta niĩ atakĩrĩ thũ yakwa kĩi ndamũire wĩra wa MC harĩa Mũthurwa ngĩmũrĩha 3,000 akoretwo imako kĩrĩa-inĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ hena kawĩra kaũhotithĩrie tũkĩona gathate mbeca njega nĩ arutire wĩra mwega na gathate gothe ngĩkaigĩrĩra audio-inĩ tondu niĩ ndimenyaga kũrĩa ndoeirwo no nĩ cioirwo no agũtwara niĩ ndiũĩ ndathire gwĩthithia studio guo ai nĩ atwacemanagia nao taũni ndio marĩ mĩkora mũno cikĩhatwo nderirwo nĩ producer ciothe nĩ ũkũina ndaina rĩ ngiaga mbeca cia video rĩu ngiuga atĩrĩ karũgũ gaka ingĩkendagia ke audio ngorũragia niĩ ndathiaga na redio ĩno ya nyũmba ĩrĩa yarĩ ya ngire na gĩcipika kĩa mbura kĩa mbere rĩu ngorũragia gũkũ na gĩkomba rĩu wathiaga ma andũ ona matiramenya rwĩmbo tondũ matimarwo na nginya ga CD nĩ ũramera ĩno nĩ audio ũgathiĩ ũkaigua mũndũ akwĩra njĩkĩrĩra rwĩmbo ũkamwĩkĩrĩra wamwĩkĩrĩra aigua nyimbo ciaku ithathatũ agakũria ko taima na rwanya mbere ũkarigwo weka nĩ poem ũkũmugagĩra Ngai wakwa ngĩona rĩu wĩra wa kwendia CD naguo nĩ tũkũnema tondũ ũyũ na itirĩ na mbica na ciana cia mũciĩ ngiuka ngimena wĩini ndathire ngikania kĩrendio kĩu na macidi mau ona marĩa ndatwarĩte kwa Wairimũ ona nĩ mũirarie ndagĩra mbeca cia mono mũthĩ ũyũ tondũ rĩu ũmenya Waina rĩ weraga ũrutithie maratathi meho magwĩka bacidi niĩ maũndũ mau makĩnditũhĩra rĩu ngĩcoka nguo-inĩ ciakwa ningĩ no na rĩu ngũthiĩte na roho atĩ ndĩ mũini arabu rĩ Sege wa video nake harĩ ngĩcie tondũ anjĩria atĩ nona rwĩmbo rũu nĩ hiti rĩu ngĩona ngũina hiti mena mũbĩa manyonagia ndĩ njata mũbĩa ũyũ ũmwe mũbĩa Paul ndainie rwĩmbo rũkĩoya ndubi harĩa rũigĩrĩirio guo
Ono waruigwaga iroto-inĩ ona ndwamenyaga rwathiaga wĩkunĩkĩte na ndume ndaragia nginya ciana ciakwa munajua song yangu hapana rĩu rwĩmbo rwaku rwagĩte kũmenywo nĩ ciana ciaku rĩ mũthenya ararũmenya weto nĩ mũini nĩ ekũrwenda no ndarĩ arani support ona ha nginya hĩndĩ ĩno ya magoco wandi kana harambĩ ĩyo nĩyokire tondũ ndarenda nduĩke mũini anjĩraga ndingĩenda ũtuĩke mũini haiya angĩkĩmwĩra kĩoneki kĩa mũndũ nĩkĩmũtũragia ona atarĩ na mũthuri ko kĩoneki gĩakwa nĩ kũina ingĩkaina rĩ no sawa nditigana na ũhoro wa tigana na macindi macio kĩmaikania na kũu na ngĩmathũra mũno na ngĩmena wini niĩ ndiacokire studio rĩngĩ haiya ndehera wini-inĩ rĩ ndanjia kũgũra nguo ciaku hau ningĩ twanjia kũgiana na mũthuri no nĩ ndimũcambagia atĩ anga nĩ maraya kana nĩ gĩthingĩ ndĩramũnyitĩte nakĩo ingiuga atĩ nĩ gĩkĩ no gũtĩra kũinũka ũrĩa twĩragwo nĩ Bishop JJ ora rĩu rĩrĩa orire nĩgetha rĩu acoke rĩ acoke kĩndũ mweri wa 10 ngĩũra wa kerĩ ngĩmwĩra ona ndiamwarĩire rĩu ndamwandĩkĩire message ngĩmakora ngũra nĩ ndĩthiĩ nĩ mũthenya nĩ wakinya na wathiĩ na ciana ndathire na twana twakwa ingĩ kĩmatigĩire u na mangĩathĩnire mathire ndendirio kabati ĩrĩa yarĩ nyũmba ngĩona mbeca cia gũkombora nyũmba indo ici ciothe ngĩmũtige na ngĩkua nguo ciakwa cia ciana kĩra Ngai ngĩgathiĩ nyone wega no wega na ingĩgakorwo nĩ ngagĩcoka no ngagĩka atĩa ngacoka akĩnjĩra kwani wathiĩ pio hikanie ngĩma we ndũkambe kũhikania thiĩte ũguo gathiĩte wakora itahikĩte ngĩma we ndũkambe kũtitũ Ngai wakwa niĩ ndĩrenda ageni taya matara stress niĩ ngengenera ngĩmwĩra rĩu we no ngoti ya kũhikania gĩtokũũraũraga kĩona nĩ njũrĩ hanini no ũngĩona ndaikara mũno rĩ no ũhikanie agĩciria nĩ maheni agĩũka acereirwo ũtukũ thaa 7 akĩhũrĩra thimũ ndĩmũhingũrĩre gate ngĩmwĩra ndikũria nĩ thire tigama nawe nĩ ngũhũrwo nĩ mĩkora ngĩmwĩra wahũrwo nĩ thĩna waku niĩ ndirĩ kũndũ kũrĩkũ rĩu thire ndakombora nyũmba na mandambia maica wathiĩ kũrĩ wathamĩra kũ ĩyo hau rũgongo wa hau ndaithama hau 44 ndaimire hĩndĩ ĩyo twĩ 45 ndaimire street ya ta ya gatatũ rĩu ngĩambata ya gatatũ na gũkũ rũgongo kuguo nĩ handũ tũrĩhetũkanaga no nginya ũgaikara ũkĩroraga kana nĩ ũthire serious wakorwo nĩ gũthiĩ kwa mũtico coke ngĩgakũrambe na ndathi ngĩigua thayũ mũingĩ mũno ngĩigua mũtũrĩre wakwa nĩ woka moko-inĩ makwa na rĩu nĩ ndehoka niĩ na ndehe ciana ciakwa ndaciĩhokithia niĩ atĩ rĩu no nginya ndĩtũme ndĩrĩhagĩre nyũmba ndirĩ riko ndirĩ kĩndũ twathi kwambia zero Ngai nĩ andirikanire tondũ ndirikanaga he mũndũ wokire Facebook-inĩ yakwa kũigua kiugo Massachusetts metwa kũigua ndaigua na mũthuri ũcio akĩona kaiki no menya hĩndĩ karĩ o ũrĩa karaumire gatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mama nguo gaka nĩ mama bua ndĩrĩ ona gacuka ona ndindetĩkĩra gũte gacuka biũ tondũ ndarĩ na mbete ĩrĩa ya gĩthũri mbete ya gĩthũri nĩ cuka ũyũ wa kĩremba ha gĩthũri no nĩ ndageretie ndarĩ na gathaka ka marĩithi kangĩ ndatumĩte tũhanaine na Tiriza oĩkorwo ĩ mbete ndamenya mũthĩ Tiriza ũyũ wĩna igongona hĩndĩ ĩrĩa ekaga ũhiki rĩ nĩ ndacagũrire kaneti gake ka gĩthũri rĩu ngĩtuma tũhanaine nĩgetha ndĩmwĩre kamu kwa kina ndoa mwana akina ukwa na popo na akina ukwa ũragĩrire kĩ onake nĩ akĩranĩtie gacuka ũkwĩka atĩa na gĩthomo ndĩramwonire kĩrori-inĩ gĩa Spencer na mini oire thikati ngara mwana ũyũ nĩ ekũrĩte thĩna mũno kũrĩa kwendete kũnyarirwo kũhahamwo kĩmwĩrĩ reke twambe tũkene rĩu nĩ wathama na gacuka gaka gaku wĩ nako ndũngĩamba kũruta ũtakiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ no ndĩ gũkũ ite ndauma biũ rĩ ndĩ Facebook rĩ nĩ nyuma na mũthigari ũkũnjataga ũrĩa gwaku
Akiurire kai ni hĩndĩ athia yaku. Oh, nĩ ũrachatwo. Na ndiga moko-inĩ mau. Korwo nĩ ndenda Sara nĩ angĩakũria. Kaĩ gũtũraga yaka. Nĩ akũnichataga no tũtiamitĩte nake. Yes. No ndagetũma thĩna ndamwĩraga akandũmĩra mbeca. Ngĩmũria nĩ gwaku atumia mbũri nao no angĩ. Atĩrĩrĩ ũkĩnyarirwo Mũthoni. Nĩ wonire thĩna. Na mũthuri nĩ athire. Tigo guo na twĩna mĩaka ĩrĩ tũtirĩ tuonania ũhana atĩa nawe waku. O mũtironania. Ũrĩkĩũrania tha reke ngwĩne thĩna ũrehaga bitterness mũtũrĩre-inĩ. Ona ndũngĩenda ũngĩrigwo nĩkĩ mũndũ takuonia nda irio icio ingĩrĩkoneria kũ. Mũtumia angĩaga kũhũna nda ndahũnaga kũu kũngĩ. No nginya wambe ũhũnie nda ya rũgongo gĩcoka gwĩcioro wewe ĩngĩ. Haiya mwathani gocwo. Rĩu mũraika mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkũthira? Serious? Baithe tũikarire 2 years. Wa mbere mũndũ akomaga harĩ nda harĩa ũtukũ wa gũkorera wakoma ho. No ngĩona ndirĩ ngombo niĩ na ndingĩtua mwana wene ngombo atũrĩa nyitĩrĩire kĩndũ gĩtarawaka. Rĩu haha nĩ ũkanjĩ kwandĩkĩrwo tũ message Facebook. Ni na mũndũ ndamũria ruta wĩra ũrĩ kwanjĩra we nĩ mũkurima. Ndauga angĩkorwo arĩ mambembe rĩ. No mũndũ nĩ KDF nĩ kũhenia henia. Tondũ ngwĩcia ndenda nyambe ndĩmũmenye ndigecirie na mbeca. Okay. Ngĩmũria ũrĩ magaki akĩndũmĩra mabebe maingĩ manĩkĩtwo na gũkũ Eldoret. Na ngĩkĩmenya nĩ mũkare na tũkĩaria. Kũrĩa ngomborie kanyũmba karĩa rĩ ngĩririkana ithe hati mũndũ wanichataga. Ngĩmũchati etagwo Peter. Thĩna nĩ mũru. Ngĩmwĩra we mũndũ wa Ngai ũtũraga kũ? Akĩnja we njũka Nairobi okaga Nairobi rĩu tũthiĩnda kũmwenda ũrĩa tũtirĩ tũratigana biũ rĩ. Rĩu okaga Nairobi enda tũcemanie rĩ ngora ngamũhoreria thimũ. Rĩu ngĩkĩmũchatire rĩu ngĩkĩmũrĩa ndĩna interest nĩgetha mani ndĩhĩre narĩ ka rent. Tondũ nĩ gũtogire nĩ nyũmba nĩ guo hũraga. Ciana irathoma ikĩingatagwo. No nĩ ngenagĩra mũtumia etagwo Esther Wagathogo. Nĩwe wandwarire mwana cukuru ya mũmbunge wa former MP wa Ruiru nĩwe wandwarire kahĩ gakwa class 1 Mwiki primary. Wow. Na ngĩkena mũno tondũ nona nĩ anjoithĩria kana kau. Ngiuga rĩu ndigathome kũu ingĩgatonga kana thĩne gegũtũra kũ. We Ngũgĩ wa Karanja MC tigana na ndeto iria ciĩ gũkũ. Tigana na mbete. Ũndĩ Ngũgĩ. Ngũgĩ no wakuona kĩ gũkĩmwĩka atĩ. Kĩtambe tũcoke mwana twĩ Mwiki primary. Esther ona nĩ hau ngwenda kuga atĩ Esther nĩwe wanyingĩrĩirie mwana kũrĩa. Kuguo ndatigwo na kana kamwe mũciĩ. Kana gaka kamwe rĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo mũnjecio twanjia gũchati rĩ ngĩmwa mwana nĩ mũingate njũria arenda mbeca cigana akĩndũmĩra. Haiya ngĩnja toro mwana cukuru na ndoka Nairobi nĩ tũkonana. Ngĩanjia kuga mũndũ ndekĩrĩte nginya mbica yake kuo niĩ ndiamũĩ physically. Ngamũrua agagwĩkĩra mbica nĩkĩ akanjĩra juu niko na sura mbaya. Ngĩkiuga kene ngakiumĩrĩria thura tondũ ũngĩkorwo mbeca nĩ irakĩoneka Mũthoni na ndĩna thĩna rĩ thura yoka nĩ ngomĩrĩria. Ndamũmĩria thura. Nĩ agũkua. Jana rĩ nĩ ambirie kũni support na ĩkandĩhagĩra rent. Haiya. Na ningĩkorwo o hĩndĩ ĩyo na tũtirĩ tũronana nayo rĩ nĩ ndagĩa na mũndũ ũngĩ nake wĩ US ũranichati. Ũkũmwĩra wĩna mũndũ. Aca. Mũndũ wa rĩu nĩ gĩtegerero rĩu nĩ gũthũkire. O kũrĩa kũriuma mwago. Nawe ũhũre nguo. Na nĩ nyambe hũrĩrwo nguo tondũ nĩ ngĩhũrire mũno. Kuo mahanĩta tũgĩũka kũmiti rĩu na baba wa Chebet no gũcoka kĩahikie. Ladies and gentlemen, nyitiei mĩhicibi nĩ gũthũkire rĩu tũraikia mbete nja. Gacuka rĩu nĩ ngũthiĩ ndĩkarutanĩtie niĩ ndiragekĩra. Gaka kahaha. Ona rĩu kanitha ndikwamba kwenda tondũ nĩ ngũnjanjwo mũno nĩ kanitha. Tondũ ĩkũnjanji na gũkorwo niĩ ndĩ mũtumia wa harĩa mbere wa kanitha-inĩ. Ndatigire mũciĩ nĩkĩ na nĩ ndonagia andũ kũmĩrĩria. Rĩu ngĩigua ndikũhota. Na nginya ũratumithĩria arĩa maraingĩra kĩhiko. Na arĩa maraingĩra no na nĩ ndĩramaere kamũndarika ndamũkuĩte kwaca kĩroko gũkiuraga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathire gũcemania na baba wa Chebet rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩanjĩrire nĩ egũka rĩu akoragwo Mombatha we arĩ Kenya Navy apostĩtwo Mombatha. Nĩanjĩrire nĩ egũka ngĩra he mũndũ warĩ mũrata wakwa mũno wetagwo Purity. Ngĩma tũkamiti kĩmũndũ gĩkĩ twĩ nawe tondũ niĩ nĩ kĩmũndũ ito gĩtikanjite. Kuo ndakĩũrika nĩ gĩgũka gĩthũra gĩgĩũka harĩa ka roundabout-inĩ. Rĩrĩa okire rĩ niĩ ndimũĩ cura
nowe nĩ anjũĩ tondu we wi Facebook ngĩkĩra bara ũguo ngĩona njana ndaihu nĩ thaka ngiramutha mana arĩkorwo nĩ kĩmũndũ kĩmatuoka kuoya nona gĩkĩũra gĩgĩthaka nĩ wona ithuĩ higi ndũgetua atĩ ndwĩriragĩria niĩ nĩ njugaga handũ naigua ngiuga andũ gũkũ makĩgweta ngauga na halo toyo halo Dibul nĩ tũmonaga ngĩanjia kwĩrire ngĩona kĩmũndũ kĩu nĩ gĩthaka korwo nĩkĩo kĩreka atĩrĩ korwo nĩkĩo kĩranyenda rĩ nĩ sawa ndakĩra nyona rĩ ndamũkũria agũrĩire kĩrĩa chukura icio cia gĩthurai ndĩcite ũguo tono gũcigĩtagwo street children amagũrĩire mĩgate na masoda rĩu ngĩamba ngĩgucĩrĩrio ningĩ nĩ ciĩko ngiuga mũndũ aumire kũrĩma oka kũgũrĩra chukura masoda na kĩrĩa na mĩgate akingenia ningĩ makĩria rĩu ngĩoya thimũ ndĩmũhũrĩre nĩguo aje wacha kunipigia ni mimi niko hapa na kuona tall, dark and handsome. Na ndũgathake nĩ tall, dark and handsome kĩarĩ kĩmũndũ gĩthaka ngĩramũtha ona tondũ kũbangĩte kuga no to ngugĩte ũngĩkorwo nĩ mũkurima ũke na gambuti ta kubaire hau nĩ no na igoti rĩa kijani kibichi rĩ nĩ kwamba kũrega rĩa twaririe kĩnjĩra nĩwe tũthika mũkawa-inĩ twarie no nĩ ndĩyũria atĩrĩrĩ niĩ ngũmũtwara atĩa gwakwa ngũthiĩ kwĩra ciana ciakwa ũyũ nũna nĩ moĩ baba wao ngũmwĩra atĩa twamũtwarire mũkawa-inĩ tũkĩmuoera tũgũrĩra ngũkũ macibũ tũkĩrĩania ngĩmwĩra atĩ tondũ nĩ gũkinyia thaa 2 cia ũtukũ sisi tunaenda hivi tutoima nja sisi tunaenda hivi ngĩmwĩra mwana atwathiaga akĩnja tunaterembuka hivi kariko cia Nairobi ngĩũria madam ũcio atĩrĩ arathiĩ kũ tũthi nake we ndũkaigue thĩna kĩmwe tũgũthiĩ kwĩra ciana ciakwa nũ hĩndĩ nyũmba ĩgĩtĩ ĩgĩtanda kĩndũ ndĩrĩ no nĩ akoretwo andĩhĩra nyũmba mĩeri 2 akĩnja tũgũthiĩ kũ ngĩmwĩra hĩ twakwĩrĩrĩ gwitũ ngĩmwĩra na rĩu kũgũ woka gũtirĩ gĩtĩ rĩu wathiĩ gũikarĩra kũ ndũraconoka akĩnja ndikamake ũcio nĩ mũthenya wa mbere na rĩu rĩ oka kũrĩa inũke gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ũkĩũria koguo twainũka rĩ nake akĩona nĩ mwandahe mũci na kwĩna kamatirĩci kega yanekĩrũnda hau ngĩmwĩra rĩu ciana rĩ ikomaga hau nani ngakoma magũrũ kĩnjati na thĩna tũgĩũkĩra the following day tũkĩgũra gĩtanda kĩa double decker ndarũga tondũ ũrĩa ũkwendaga kũigua tiguo gwathire ona ndirĩ na thĩna ndĩrakĩona rĩu nĩ mũigĩrĩire gũkũ na stranger rĩu ũgwĩka atĩa na nĩ gũkinyia thaa 6 na mũndũ arainũka na nĩ kwaca ciana cimwendire tondũ nĩ hĩndĩ ya mbere kuona thimũ ya tachi nĩ igũrũkirio nĩ games nĩ iraneo imondore you're so honest tachi nĩ igũrũkiri ciana kwaca mwana wakwa amwendire mũno wa kahĩĩ nĩ tachi tondũ thimũ rĩ ĩna game ya nyina rĩ ciambĩte gũka fake wa mondorithagia na haha Jesus Christ na magĩkĩvaibu mũno ũtukũ ũcio rĩu niĩ ndigũkoma tondũ ndeyũragĩte ũngĩũragwo na mũndũ ndimũĩ ngĩmũria uliniambia unafanyanga kazi gani mimi ni mkulima ndaretĩkĩra kũnjia nĩ mũjeshi tokĩra kũrĩa gatanda ngĩona mũndũ nĩ ũyũ na jana nĩ mari safi mĩrora ũguo ĩgĩũkĩra kĩnja twende tufanye shopping ya gwĩkĩrwo mũnyore rũgamio harĩa tondũ ndio menyona ndirĩ kabati hĩndĩ ĩyo niĩ no ndĩrachati bado no ũrĩa wĩ maju nawe nĩ ũgĩirwo nĩ roho ũyũ thĩna nĩ mũru atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa na ndũĩ kũrĩa destiny yaku ĩrĩ na ũrĩa niĩ ndarĩ handũ ranjĩtia kĩrĩa mwĩ nao ndaranjĩtia mĩnyonyo ndaranjĩtia na nĩ pastor na nĩ mũthuri mũhonoku na nĩ mũthuri mwega mũno na by the mũthuri ũcio atũmĩtwo mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ Ngai ũyũ mũkarĩ ũcio ona ũcio wa nakũu rĩu twajataga ũrĩa niĩ ndĩrakĩmwĩra ndirĩ tondũ nĩ mandiakĩrĩ tondũ no ndirĩ atua matua no ngoro yakwa ĩkĩenda mũkarĩ ũyũ mũno nĩ karĩ kũ kĩndũ thikũ 3 akiuma agĩthiĩ agĩcoka wĩra akĩnja kiuma wĩra nĩ agacokera kũu rĩu oke ahurũke no kono wiki ĩyo akiuma gĩcagi athiĩ gĩcagi ngĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩu akĩhe chance njega kwamba ningĩ gũchati na ũrĩkũ ũrĩa mũikie nja acha nĩ kujipanga athiĩ rĩ ũyũ twachati nake rĩ nĩ anjũri ndutaga wĩra ũrĩkũ ngĩmwandie wĩra akĩnja arenda nduĩke princess wake no anjĩtĩte ũguo ona mahiko mau mothe princess they want you to be my princess mase wake njita weko
Ule wetwa princess we. Ule wetwa princess yairite. Nairu. Uragwita. Ni ndetwo princess ndiona ni njui nginya gwithamba wega nona maica matiri mananjagirira. No ni ndirikana ni twacemania na pastor wa Bethi wa Chege kuria Kiaca twari Kiambu. Akija Esther Ngai ni arorete gukuoya na mwere wi iguru na Ngai ni egukurathima muno. Ngimwa etereire ki ni pastor Bethi oka kunjira ndeto cia Ngai ngamura we tigana Ngai riu oko ndaranyona ni ati gutinda akimwariria ngikimwira akija Ngai ni egukuoya riu atumire thinga hoe Ngai kuria kirathimo giakwa giguka. Muthi ucio twachati nake njuri ngienda kuruta wira uriku ngimwa no njethaga tucuba tutu twa njohi ngathimaga maguta ma tawa ndio makirio iguru ngathimaga maguta ma tawa akiona ndi mukigwa kinya muhiki wakwa ndekununga maguta tawa ngimwira tukigura ru nginya mbombo riu ndaiva mama mafuta haya si wa maguta no nene ndirakurutira ngubia githomo giki turakiuthira gia kira 6 ni 6 kana 7 no katamenya ni hau eni you're trying mama ndirona ndi murathima na urageria don't discourage one mundu you're very honest and that's very good riu ri ni ri muthuri ucio akinja ndingikuigira wira wa kwendia maguta no nguigire gasi ngimuria ate ndabire kuria muthuri wetagwo Sarago murata wakwa ngimuri we gasi kostaga mbeca cigana kuhingura gituka kiao aje kuma 100 mana nie nda imete hutete nginya 10,000 cash kigo ai mana no moke ndeta muthuri saidi akija no problem I'll sort it out ngiuga okwa ndia gusota out ri nie ndina thina eroraya ni riu nginya ni angurira gathimo kega ka kwaragia na WhatsApp ni reke ngwire muthuri ucio ni na muthuri ucio ni abati kunjohora okorwo ni akoragwo muo tondu wa riri ani propose ire online akuohore ani propose ire akinjira arenda kunjikira gicuhi kiega muno ngoro ndi muhiki wake no ni ani ndena gukuitha wa Chebeti ni wenye ndire no ndungikia kuria mundu wa Ngai tondu gwika atia na thina gutindikire tight thina urakurokia kiroko uragwita babe urakuoya kindayaya uragwita babe thina uragwita princess ajeta princess ungechuzi ona korwo niwe no gwikika mami ni ri ni ngika ati ngiaria na muthuri ucio na kimwa ni sawa andumire nduka abatige ndio ni go propose gasi ndigitwo gasi ri propose ri ndetikira haya ndetikira gutuika muhiki akija tauni ni kuri nduka ciendagio icuhi cia thahabu ngiona uyu arenda ndinio kiara giakwa nithie ngithie tauni na ni uthino ragereire ri ona kona no guo ngekire ora ndekire ndathi tauni ri ngithima mbete kuria nderirwo etagwo badring nataka kanyamu haha a proposal twaro beire bete ni ya 18 yuga ni njikire 18 guko na mathina na njikara agithurai we no ikire kindu kia itini githurai nyumba ni ngiri cigana ni ngiri 1 kana 2 hindi o ndiga 35 tumuka rijini hau ni ajiri kunjiga wega ya twabangana ri ngira mundu ucio wa bete atiriri tondu twaragia na video call ngimura tu tugwika uguo twari message-ini ngima tugwika uguo mundu mugi ni mugi ni ndina mathina maingi muno na ndingikira bete ya 18 kera giakwa ni ndenda nguhe kindu kinini no koni 3 one 15 thie rivarori njethe bete hana teo matano njuke ndimigurire kanyamu karia gekagirwo bete cio hiki ndainuka nayo no ange hau thie ni ndimuni ni ngurire o iriku ni niguo ndekire ugitumirwo mbeca agituma mbia tukigura bete ngithie kinji ru muraria mehitwa Facebook asa ru tutia kiinuka ru ni utuku ru ndakiura ningi na video call twarahuranaga na message ndie menya nginya mahu WhatsApp ni kare mari mavidia menyaga ngikira bete tukiari na ngima ndagituika muhiki waku riu ri we no ikana bete na kwino ni urigia muthuri uri coka riu ndake mukariji ndari agituika serious o nginya ri okiria kija ni renda tuhikani serious atikane nake riu ndia muhithire ngimuhe mundu ndiaga wina thina kija ni tukimuriage muri akariko na mundu waku
ndari na thina ngima ndukana ungikona ngioya thimu ino ndukana na by the way to make the long story short asa tutira make short turathio kahora guy no ene to nuthurugano ale haya nĩrigo kamana cia ngasi nĩ anjigĩire wĩra wa ngasi na tondũ etagwo Jeremia na ni ndetagwo Esther tukiandĩka Jesse Gas and Suppliers rĩu nĩ mwanyitana na konimani ũngĩ mũrĩ mũndũrũme ũrĩa tũgwĩka atĩa na kwa mwendo gũtirĩ irĩma Jesus Christ na toniĩ atumia aingĩ ndũngĩona ha kũrĩa wage kũrĩa nĩkĩ atumia nĩguo mareka ndũngĩaga kũrĩa mũthoni andũ matige ũhinga andũ nĩ matige ũhinga ũthimaga ũrĩa gathĩna magakuoire na rĩngĩ hau wĩna nongo ya mũndũ ĩtũraga ĩũĩ we ũbati gũkorwo we wĩ hau ndũrĩ ũndũ reketie we tareke matikauge atĩ ndamera athuri makũhũra nĩ hao rĩu rĩ we waheana rwaku niĩ nĩ rwakwa noguo niĩ ndaiga ũrĩa niĩ ndekire niĩ ti ũrĩa waku ekaga waku no ũkorwo ekaga ũru gũkĩra niĩ no ũkorwo waku nĩ atũmaga tweng na tũtiũĩ tweng nĩ mĩnyonyo no we watabera mũthee mĩnyonyo aiwa matu-inĩ ndũngĩaga gũtũma Jesus no ningĩcokeria Ngai ngatho poverty is an enemy of what thĩna nĩ mũru enemy of progress thĩna nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ eke maũndũ marĩa atangĩenda no rĩrĩa mũthuri ũcio niĩ ngwĩra na wahiki nĩ ta marĩ nginya ngoma ndarĩ na mũirĩtu mũrata wakwa nĩwe wathire kũnyendia atĩ ona nĩ ndĩ mũndũ ona nĩ mũkarĩnjini na hĩndĩ nĩguo nĩ ndĩramenya mũndũ nĩ mũnjeci hĩndĩ ya rĩu athire hĩndĩ athiaga gũcoka nĩ athiaga mũkarĩnjini agĩũka tondũ nona rĩu egũka gwakwa thikũ 2 3 agathiĩ atĩ Jeremia wa wapi wachana na yeye hĩndĩ ĩrĩa rĩu acio marenda kũgucia nduka ya boutique mero na njĩtagwo Jeremia no Jeremia mũirĩtu agĩgũceta nĩ Jeremia-inĩ mũirĩtu akĩnjeta anjeta rĩ mũthuri akĩnjikũnjĩtiraga ndenda gũke Amerika na ũke na gũkũ na ihenya mũno kĩkĩ na no niĩ ndĩ na mũndũ wa gũtigĩra ciana naigua niĩ ndĩ na aciari nĩ ngũtigĩra ciana ciakwa hau na tondũ toko no tũnini arabu ndĩ wendo-inĩ gũkũ we ũngĩ-choose kĩ ĩtigaikare gũkũ hĩndĩ ndũkwenda gũthiĩ Amerika rĩu Ngai reke narĩ korwo nĩ ta hĩndĩ ĩno hĩndĩ ndarĩ mũkĩguni ndoĩ mũndũ atongagĩra bũrũri wao gĩikare gũkũ tũrehe na nĩwe warutia thĩna cabaci kandoĩ rĩu ndarĩ na gaciana ciakwa ngũcitiga igakuĩta ũrĩa ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ mũtwe-inĩ wakwa ti ta rĩu atĩ nĩ mũcanũku hĩndĩ ndaregire gũthiĩ akĩnjia rĩu nĩ anibrokeire the news akĩnjia nderirwo nĩ mũirĩtu fulani ona ũkoragwo na mũndũrũme na niĩ wĩra ũcio wakwa na nĩ ndĩrawenda nona akiuga nĩ kũũtũma na rũciũ atĩ ngaci ciũke ciao ndacithamĩtie ũtukũ ngathi ngacithia na kũu Gĩthũrai nĩ twatindĩkanangire twagianangire angĩmũra we gĩthiĩ na niĩ rĩu ndikĩrĩ wa rika rĩaku burabura ngĩtigwo rĩu na baba wa Chebet na tũtirĩ twegĩkĩte nake na tũtiamitĩte rĩ ndakiuga ndakĩrĩ wake yarĩ njĩra Ngai tondũ nĩwe wanjĩrire atĩ we ndũkarĩo nĩ thĩna rĩngĩ ngĩkĩhoka ciugo ciake mũthuri ũyũ tiga ndũgamĩri mũtũrĩre tondũ nĩngũrire nginya hĩndĩ indo cia nyũmba rĩu bitoka akanjũria kita ndũrinua na nini ciuko mũrire karĩko uko rĩu rĩrĩa ndagĩtigirwo rĩu ũcio twatigana rĩ ngĩgĩcitikĩru biũ na baba wa Chebet rĩu nĩ mũgĩire mwana tũthiĩ tũragĩa rĩu twaikaria mĩaka 4 haiya mũgeragia kana mwĩbangĩte ndingĩenda no waigua ciana igĩrĩ gũrutĩirwo thibitarĩ nĩ kanitha ngĩwa gatatũ na ngĩgĩrwo nĩ thirikari no wĩtĩkĩre ndingĩendire kũigua kiugo mwana hakuhĩ nani niĩ nĩ ndamenete kũgĩa twana mũno no rĩu rĩrĩa ndagĩire gaka rĩrĩa after gũikara nake kĩndũ mĩaka 4 nĩho ndagĩrĩire ndawahika rĩu nĩ hikire ona hĩndĩ ĩno ndĩrarĩa na gũkũ niĩ ndĩrĩ onake na nĩ na ndamwenda mũno tondũ mũndũ wa mbere kũnitreat ta mũtumia kana kũigua atĩ mũtumia nĩ iganagia mũndũrũme arĩ baba wa Chebet ngĩenda mũndũrũme ũcio mũno na tũgĩikara nake ngĩgĩa kana o nginya ngagĩthiĩ kũnina mwaka akĩngonithia nake mbia cia mũthuri ũrĩa ikĩrĩra ya mwarĩte rĩ tamenya nyona atari Ngai wacigĩire ona nĩkĩo itarakarĩire Ngai tondũ reke ngwĩre ahenire atige wĩra wa jeshi athi wa
ĩtagwo NIS Intelligence. ile ya intelligence NIS. ati athi kuu nĩ arĩhagwo mũcara mwega mbeca icio tena nacio bengi indo iria niĩ ndagũrĩirwo cia nyũmba twendagia aingĩre kuu na ngwĩre mũici arĩ mata mega mũndũ watũkonire anjĩtaga mam kwani uniamini na nĩ mũkare take ngĩgũthwo depression ĩndĩ nĩ thamirio ndatwarwo nginya self ĩguo kũndĩagĩra kana rĩ tũikarĩte wega mũno hĩndĩ no gũkũ ndĩagĩa kana njikarĩte wega mũno anjigĩte wega mũno mũthuri ũcio niĩ mũthoni ndarĩ na kiro 100 haya niĩ baba njambete njigĩte wega piũ ta queen twakonwo nake akĩũra akĩndiga ngĩmenya goka kũrĩhio indo ika na ndekũnjĩra nĩ kũũra ndamenyire nĩ kũũra rĩta tondũ rĩu ahenirie athi kwendia mĩtĩ gĩcagi tũrĩhe nyũmba arabu athi ndokire agĩcenjia ta thutha thikũ ithatũ agĩcenjia namba ndio nĩ gũcenjia ndahũra ĩgathi mũtenja nĩ mangĩthiĩ harĩa gĩthũrai harĩa handi ũngĩ mũthuri wakwa nĩ arorire na nĩ ndĩreciria nĩ gũkorwo no tũrakonagwo mbeca nacio maramũkoni no ũkorwo nĩ mamũragĩte tukĩambia kũmwetha hĩndĩ ya ũrĩrĩ thimũ igire mimi niko sawa asijali nikipata pesa nitarudi tulikoniwa nireke ngwire ndathire nginya kukwa na isi ndamuri kamuiyaga andũ mũrakondeire mũthuri mwa rĩu no ndatikwo na kana kanini karorete nĩ karakinyia mwaka nĩ karonga rĩu ningĩ mũtũrĩre nĩ wacoka rĩu tu square zero ndathamira ngĩthi kanyũmba ka 3,000 nyendete indo ciothe ndirĩ ona kĩningĩ ndatigio marĩrĩ ndatigio rĩrĩ wakwa na wa ciana ndirĩ ona ũrĩ na kĩremba ĩni na mĩtugo yoreka yake gũkomia mũndũ erũraya atĩrĩrĩ itakĩmwĩtĩtie na yarĩo njĩra Ngai rĩu nĩ tũkũrũgia ithaa nĩ ũgoka Thursday tondũ ona ndũrĩ ũraina ndiraina gũtirĩ waibakĩ gũtirĩ hena karũgendo kangĩ ũkwo Thursday kana nĩ hĩndĩ tũranjia ona kĩrĩndĩ tuma nuthu tũrĩ tũrakinya nginya tũngĩkarekondia gĩtĩre mũrata guo wa mbete igongona mũrata wakwa wa mbete na ndakagerera inio ũthiĩte rĩu tondũ rĩu rĩ nĩ tũrore nakũ Ngai atĩrĩrĩ mũndũ athomaga na rĩake athome na rĩake tondũ nĩ reke ngwĩre kĩratũ nĩ mwene kĩratũ nĩwe harĩa kĩramũhihinya tatanĩra igongona tũrũgie andũ a Ngai twĩna igongona rĩnene mũno harĩa mũthenya wa Sunday Blue Springs Hotel kwambia thaa 7 cia mũthenya rĩa mũndũ witũ Triza mamake mũraya na tũrĩ onake na mũgoka mũke kwa wĩingĩ ũkai tũtuge kana kau kaitũ kau tũkonie wendo na nĩ tũgakena mũno tũkĩra ũnchi rwĩmbo rwake rwa korwo Ngai nduokire rĩa ndagũkayagĩra very good nĩ ũgoka Thursday twanjie hau nĩgetha arĩa marakomia ndo nao mone nĩ igĩragwo marauga atĩa maroiga ũke ũrĩkie rũgano maraiga ũgoka tũke tũrĩkie rũgano Jesus Christ ngwĩciria ũyũ wa majurĩ no ithuĩ tũĩ kukura fare sasa tunajua kukura gas Ngai mnakura tu fare watu wali upgrade unakura see you on Sunday no githie Triza on Sunday tũranjĩrĩria hau Stacy ũyũ nake nĩ ora nĩ mwaka ono ndũrĩ onake ũkwanjia kũ rĩu rĩ nĩ Thursday ũkanjia hau rĩu rĩ hau niho bye sawa see you thank you